na magetha maige na nikio tukwenda rushine rwa muthe gukwariria ciegie Green Life Crop Protection Africa Limited ane matongoreti hari uthondeki wa dawa cia kurwa na ria orodumwe na tutabi murimi wa bebe Green Life Crop Protection makureheire Benzoron 110 ME ino ikoragwo kinina fall armyworm DBM 2 tab soluta na tutabi tugituothe thiini wa bebe Brassicas ni thiini wa nyanya ciaku na tukurehagira billionaire 500 WP ino ikoragwo kinina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs, bean thiini wa bosho ciaku dego orodumwe na miji mira muguka citrus orodumwe na maembe muthikiriria no twende gukuririkana makoragwo na lavender total ino ni NPK fertilizer na tumitaga foliar fertilizer NPK 24-24-18 no huthire mumera ine waku stage ine oyothe muthikiriria mumera waku ukorwo unyitite wega ukorwo wina chlorophyll jaga na toguo tu ubewega no gakuhe magetha maige na nikio tukwenda gukurikana te Green Life na ikurehagira Pentagran kurwa na ria riothe thiini wa bosho ciaku na meshiri orodumwe na dego Pentagran itigagira ati mumera waku ni wehererwo ni ria riothe ohoro makiria turauga Green Life Crop Protection, your growth our growth na bane 0797090396 hau ni hotungienda gukwariria muthenya wa umuthi rucini wikare wega na toguo tumuthikiriria ohote gukorwo kirima urimi wina umithio ne thinashara ehitukitie ndagika 20 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimo ire gomeire urimi waku wa irio ikoraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimo ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Tiga gukama ng'ombe yaku riri tigitie mieri 7 iciare no ubatie gwambiririe kume cumbi wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na githimi kia gramu 100 o muthenya no mihe nginyagia wiki 8 yarikia guciara. Hura 0709 772 000 kana urumirire Unga Farm kia nenda-ini cio kinyaniria. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless iri magira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ichinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856.
Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Wabateire maine oikuruka mekuruine ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinacara na ndagĩka 25. Karibu sana muthikĩrĩria, na rĩu wona waingĩra kũrĩa riko muthikĩrĩria, ethana na macani ma cai megwĩtwo Eden Tea kuma Karirana Estate. No korwo gĩcaria ya tangawizi, no korwo gĩcaria ĩrĩa kwenda kunywa kana mathaa ma thaa 4 mathaa ma thaa 10. Turauga Eden Tea inashika haraka, enyitaga wega macani. Ungenda kunywa weturungi, ungenda kunywa wairia, turari horo wigie Eden Tea, tugaga inashika haraka. No reke tucoke tukarie ngima kuria kwa andu megwitwo Nice. Nice na Nice. Ngima to ngima, ngima ni ya mutu mwega, ngima ni ya mutu utheirwo kuria mwena wa kana Nice Digital City. Koko tukwiraga ni combined maundu mothe, waigira kuo kire okwendaga ni ukuhota gukua no twiki ati we ni wahota kuinukia. Tugaga Nice Extra Premium, Nice na Nice mutu mwega. Riu turakwira Nice Digital City athei a mucere wa grade 1 piwa pishori. Riu ni makureheire mutu wa ngima wa Nice Extra Premium uria wina thogora mubashirire, mucamo mwega, wina vitamins oro ndumwe na minerals, na ugatwika ni rawona thini wa supermarket wholesalers na duka iria ciaku na kwanyu guku bururi-ini. Mutu ni Nice Extra Premium, ndukae gwitikira gutuika ati ni wanga kugeria mutu uyu wathi shopping tigira wina bagiti yaku ya mutu wa Nice Extra. Ni wega tukwire ati me barabara-ini ya kuma guku Nairobi guthie mwe ya Embu Meru, na were urakuo ni ngari ta merema kugerie ho mego kugeria ho niki ni tondu guku kwena supermarket ungigura mitu ugure mucere, kwena mukawa mungiria raji, mwena mukawa ungitwika ni watwara ciana ithie tubira ikenete, na kana ni cia mathukuru kana ni cia makanitha kana ni family. Na ni wega tukwire ati ona ni mari na kinyuo kia maguta ungihota gutika ati ni wanywa maguta. Supermarket cia watonya ni ukwigurira shopping yaku ndukubatara gutinda ukigia, na nikio turagikwira ati we watu aguthie shopping, we urathie kuria Digital City ugathie ugeka shopping yaku, we urathie na matatu cia bara uria ndereba tu amurugamia au woe kiria ungikorwo ukibatara. Mutu tugakwira to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire 0729 661 kana 0755 Nice Extra Premium, Nice na Nice. Muthikiriria hatiri undu ngire twathie moja kwa moja nginya kuria kwa Green Life Crop Protection Africa Limited matogoreti hari uthondeki wa dawa ngorani twaria ciegie Lavender Total. Utwaigira kuria andu metagwo Trinity Gold. Dawa itagwo Trinity Gold ni ya kugiriria, ni ya kuhonia mirimu ya early na late blight thini wa nyanya ciaku na waru ciaku, powdery mildew na toguo leaf spots thini wawe ukoragwo ugikihanda waru, na indo iria ciothe ukoragwo ukihanda
kanda muthikiriria ni gukorwo wi mundu murobuye na njira njega no twende gukurikania horo wigie optimizer tumitaga biostimulant ininagira mumera waku mathina mothe meciria maingi kana stress mumera ni ukoragwo kinyitwo ni stress kwa jahidira gukubiriria gukura no gakorwo kigia na hinya muingi na nikio tukwenda gukurikania ni tondu wa maria marigiceirie mumera waku kaneria kane maundu mangita macio wina biostimulant no gwitwo optimizer ni urateithika nikio tungenda gukwira muthikiriria Green Life Crop Protection, your growth, our growth. Ohoro makene namba ni 0797 090396. Emundu kwenda kuma haha athie atwarwo airport eguthie atia Iveti na wigo awakigia wigo is here to sort you otwaro wega na wigereki no fashireri ni downloadete app ya wigo wina yo thini wa thimu yaku riu turakwira uria ukwibanga ni undu muhuthu muno ithie kwa app Play Store kana App Store o download wigo kana tumeki kwa wigo kuri 20425 toga ni 20425 okuo na ushaba oro ndomwe na wigereki eta imagine tukwiraga riu maisha makume kwagira ukoro we mugitire dereva uremenya uri areka na maisha maku makorwo makiri mega tuga we go let's go no reke tobe tuigire riko tobe turuge ngima na tukuruga ngima ni tukuruga ya Nice Extra Premium eno tukwiraga ena vitamins oro ndomwe na minerals thogora wayo ni wathe ni mufashirire kugura wagura bagiti ya mutu wa Nice Extra Premium ona tugaga Nice na Nice me kuria ma supermarket-ine matukaine oro ndomwe na wholesalers na mutu ni turakwira ni wa Nice Extra Premium uria mwega muno mugukenerera utheirwo kuria Nice Digital City mwena wa Mwea ni barabara ya Nairobi guthie kuria Meru na nikio turakwira ati no athei a mucere muria tukwiraga ni wa grade 1 pure pishori etathikiriria tamakano matheagira arimi a Mwea mucere wa gicunje kia 50 ari igana gitonye mikawa ya wetatu Nice Digital City Hotel ukwira ngima ya mutu wa Nice na irio ige njega na thogora wa thi riu tugukwira mena gwa gukoma swimming pool modern fun park na ciana no ithie kuo itinde kuo cia mathukuru cia makanitha ona ta family tamakai riu ria waingira kwao ri ungigitwika ma supermarket ni wathie weka shopping na ni ukugura mutu wa Nice na Nice wewe na ngari kiumbe mena petrol station ya Nice Shell petrol station uthie kinyure-ini kia maguta nywe maguta ona kana we ukuaga na matatu ni wamenya mekuria Meru highway ungiigwa we ni urathie thafari mwena ucio ira dereva ni ukuingira haria Nice Digital City nigetha tuoe tumirigo tukwira mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium omuthi mahurire thimo 0729661667 ona kana 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice. Green Life Crop Protection matogoreti hari uthondeki wa dawa cia kurwa na tutambi rodomwe na mirimo gorani ale na late blight muthikiriria dawa ya kuninira mumera waku meciria maingi nigitoguo tu ni makoragwo na foliar fertilizer egwitwo Lavender Total NPK 24-24-18 na ni makoragwo na dawa etagwo Benzoron 110 ME ni ya kunina fall armyworm DBM na tuta absoluta billionaire 500 WP no koragwo kinina to ome wothe na tu nyamu tuthe tuothe urari ma nyanya urari ma dego urari ma miji miramu kana citrus na orodumwe na kido gegwitwo maembe ohoro makene namba ne 0797090396 riu ni thaa imwe netigaritie ndagika 28 maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank na wona cihanda thaa imwe ya rucini mamwe ma maria gukorwo ukiamukira na njira njithiranu ni ati ndundu ya maminista kuhitukia wararamia wa barabara ya Muthaiga Ndumberi guthie Kiambu arutani a thukuru cia muthingi kwagithia kiene ritana ria runao a junior school kwenda wiathi wa kwirugamirira na andu 12 kuragwo mututhoko-ini wa bomu iria irarongorerio igoti mucini wa Islamabad bururi-ini wa Pakistan.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu rĩ na njĩra nguhĩ kamwĩra tũrorete marĩa marĩ ngathĩti-inĩ nyambe ngũmenyithie ndeto itarĩ njega mũno kũrĩa Dagoretti South Kabiria nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano na mũrũrũngano ũrarĩ kũrarĩ wa atumia na amaitũ na cũcũ marũrũngano nĩ tondũ mũthenya wa Jumatatũ nĩ gwakuire anake atatũ manyuĩte njohi cia ibango mũthenya ũmwe andũ atatũ anake atatũ nĩ makuire na kũu Kabiria andũ nĩ marendia njohi ona nĩ mathire gũkĩrũrũngana na mũndũ mwe wendagia njohi agĩcomoka na rũhiũ na ona tigana maabitha a borithi mateithirie nĩ kũngĩathũkire. Kabiria stage Adonai na stage 2 kũu nĩkuo kũrerĩkana njohi ĩrendio na njĩra nene mũno. Kũu nĩ Kabiria njohi nĩ ĩrendio kũu na nĩ ĩrendio matũra marĩa mangĩ ona thaa ici tũraria nĩ kũrahingũrwo na andũ maranyuĩra njohi na thutha wa kerĩ. The former deputy president araugire president atige kũinainio nĩ andũ atano maracemania na mũtumia ũmwe matirabanga ũrĩa makagaya na thirikari marabanga ũrĩa makamũinũkia. Nake Kalonzo no araririe mũthenya wa ira araugire hatirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ tũtireciria maũndũ maingĩ tũreciria horo wa one term. Uhoro wĩgiĩ ũrĩa president erĩgĩte kwaria atĩ nĩ gũkũrĩhoragio thitima kuma 11 nginya thaa 4 ndĩronire PS wa thitima akiuga nĩ marageria ũrĩa megwĩka gũtigakorwo nĩ kũrahorio thitima no karĩa kega nĩgetha tũthiĩ ngathĩti nĩ kũraura na kwĩna maĩ maingĩ na kĩrĩa kau kangĩ nĩ kakũrĩa Gĩthii mũtumia ũraciarire twana tũigana kambere rageta Raila ga kerĩ Amolo ga gatatũ Odinga ga kana etagwo Aida ciana inya rĩu no igwa rĩu aticio nĩ good news thutha mau mothe rĩu nĩ ati thutha wa andũ manene nĩ kuonekaga ũtheri na rĩu rĩ eke tũkĩatĩrĩrĩ tũrũmĩte na njĩra ya kĩmako na kĩeha mũno twana nĩ twega nĩ tarĩu tũndingĩ mind tuna kũgĩa rĩmwe Ngai mane arathimĩte mũtumia ũcio kiu nĩ kĩrathimo kĩnene tũraga rĩu hoyaga nĩ ndendaga tũtatũ hamwe twagĩtigia rĩu kamwe mũnene tũgĩthiĩte wega twĩgia kamwe nĩkĩ nĩ twĩrĩ tũke twĩte tatũ hamwe rĩu nĩ twĩrĩ twagĩtigia kamwe tiguo ndĩrakiuga tũtiagĩkire twĩrĩ ndũthindwa kĩrega na nĩ mathabu marĩ kũranjĩkithia ndĩna tũu rĩ ndenda rĩu tũke tũngĩ tũu tũtatũ nĩgetha kũona tũtandatũ mũgwanja atikire ũndũ ũngĩ nĩ sawa Ngai nĩ akũririkana Ngai nĩ akũririkana rĩu aca rĩu reke nyambe thũkũmĩre tũu Fidelis karibu sana Hi Nyox hi good morning ndero ndĩmũgeithie mũno nĩ Nderitũ Waihũra arauga atĩ Nderitũ mĩtambo-inĩ no menye ithaa rĩrĩ umĩte gũkũ no aranjĩra itonga itikomaga ndũĩ nacio ngari iria nene rĩ nĩ hĩndĩ rĩu ciĩ barabara rĩu gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ nĩ thĩna mũtheri bas ketolole marĩ ngathĩti-inĩ citũ page 1 ya ngathĩti ya Nation irauga atĩ Kenya strikes 680 billion gold kũrĩ na dhahabu cionekanĩte gũkũ gwitũ Kenya kũrĩa gũgwĩtwo Isulu Bushangala Ikolomani Kakamega County na kũrerĩkana harĩ na kambuni ya kũrĩa Ngeretha ĩgũkorwo ĩgĩũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩenja mahiga macio magoro atĩ kũratuĩka atĩ nĩ mũgũnda wa eka 300 na andũ arĩa maikaraga hau andũ ta 800 nĩ megũkorwo magĩthamio gold ici kana dhahabu ici itarĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 680.
See here no evil. Ici nĩ cia kũrĩa gwa TSC ũrĩa gũkoretwo na maũndũ mamathigi marĩa makoragwo mekĩkĩte ma kũhithania wagi wa waragania ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. No niĩ ngwambia na icio twayo nĩ kuria tondũ nĩ ndanyita ngathĩti ya Taifa Leo. Kenya yangukia dhahabu. Rĩu mĩaka mĩingĩ nĩ gũkoretwo na riboti iria ikoretwo igĩkwo na kuonania atĩ Kenya nĩ ĩrĩ na ũtonga mũingĩ mũno wa dhahabu thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu kambuni ya kũrĩa Ngeretha nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kwenja wakorwo nĩ dhahabu ĩno ya mabilioni ma mbeca. Ha nĩ arĩ na mbica ya aikari a kũrĩa Kambi Karaya magĩetha icunjĩ cia dhahabu thĩinĩ wa rũĩ, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ dhahabu nĩ ĩrakĩonekire kũrĩa mwena wa Kakamega na nĩ ya mabilioni ma mbeca. Ndakora ngathĩti ĩgĩtarĩria ĩkauga atĩ mekũhũthĩra o hakuhĩ bilioni 26 thĩinĩ wa kwenja dhahabu ĩrĩa ĩratanywo nĩ ya bilioni 683. Rĩu riboti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrekererio thĩinĩ wa ũhoro wa kũrora marĩa matũrigicĩirie, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ megũbatara gũthingata maũndũ mothe nĩgetha ona makĩhota kwenja dhahabu ĩno ĩtuĩke atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrũmbũĩtie marĩa mothe matũrigicĩirie. Kambuni ĩno ya kũrĩa Ngeretha kũratuĩka atĩ no yenjaga dhahabu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, na nĩ kũratuĩka atĩ Kenya nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwĩrĩire dhahabu na gĩkĩro kĩnene mũno. Ndĩkatathi-inĩ ga kenda kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale. Kalameni asononeka kwa kukosa kuomoka haraka. Mũndũrũme ũmwe nĩ arakarĩte araiguĩkire akĩnegenia Ngai akĩmũria wandehire thĩ ĩno ndũrĩ na mĩnyamarĩko yake. Ndambĩrĩria biacara ĩkagwa, ndeigĩrĩra gakari gakahara, karĩki ndegete gũkorwo ngĩtonga na ihenya na andũ a rika rĩakwa othe nĩ gũtonga maratonga. No aiguĩka akiuga ũguo aracoka arakira na ndakĩrĩ aramenyekana kũrĩa athiĩte. Paulo alia kuingia box ya mpango na kumtaliki bibi. Mũndũrũme ũmwe nĩ merĩgĩte kana nĩerĩgĩte gũcemania na mũtumia makagĩa ndũgũ na mararĩ kĩhiko-inĩ kana o mũndũ ararĩ kĩhiko-inĩ gĩake. Makĩrana mate o mũndũ mũthuri wake na ũcio ũngĩ ate mũtumia wake. Acio nĩ mebangĩte. Mũtumia ndateire mũthuri wake no mũthuri nĩ ateire mũtumia wake. Rĩu maikaikarangĩte akamũria katwagĩciririe atĩ nake akamwĩra ehe mũndũ nĩ aikare na ngoma ciake. Nĩguo arirwo. Tamenya rĩ mũthuri ũcio arathire gwetha mũtumia wake arakora nake nĩ ahikire. Ũcio nĩ mũtumia mwega. Haya, page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atĩ software developer umwe nĩ akoretwo ahetwo mbeca ciringi bilioni 1.1. Mũthuri ũgwĩtwo Samuel Wanjohi nĩwe mwene Popote Innovations. Igoti nene rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania kũratuĩka nĩrateanĩirie watho ũcio kana nĩrateanĩirie itua rĩu, na kũratuĩka rĩu mũthuri ũcio ahota gũkorwo agĩcokia mbeca icio nĩ Safaricom kana nĩ M-Pesa application gũkĩrĩkanaga atĩ gũtiarĩ na maratathi marĩa makorirwo mandĩkanĩire. Arauga atĩ idea igĩrĩ ihũthagĩrwo nĩ M-Pesa nĩ ciake na nĩkĩo ahetwo ciringi bilioni 1.1, na rĩu kũratuĩka nĩ gũkorwo mbeca icio kana igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩeheria itua rĩu. Ciĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Ĩndĩ wathiĩ karatathi ga kerĩ nĩho itambũrũkĩtio. Arauga atĩ application icio cirĩ thĩinĩ wa M-Pesa Super App na M-Pesa application M-Pesa app kũu nĩkuo arauga Popote ĩkĩrĩ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ndeto icio karatathi-inĩ ka mũthia. Na kũrerĩkana harĩ na maũndũ 11 bengi ya thĩ ĩrenda makorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya nĩgetha marekererie rũni rwa ciringi bilioni 96.9. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily nĩ tũkũroreirwo ũrĩa mbeca iracenjania kũrĩa thĩinĩ wa mathogora ma indo. Thiĩ page 1 ya ngathĩti ya Nation. Fidelis Wang'ang'a ciĩgiĩ dhahabu ya ciringi bilioni 680. Na ngathĩti ĩno ĩrauga bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra ũtonga wa dhahabu na aikari a matũra ma Isulu na Bushiangala gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega rĩu marorete kũgwĩrwo kana kurĩrwo nĩ mbura ya wega thutha wa kambuni ĩmwe kuma kũrĩa Ngeretha
kuhithuria ati kuri na utonga wa mahiga ma thahabu thiini wa gicigo kiu. Kambuni ino yokaine ta Shanta Gold Kenya Limited na riu eigite keheri muigana wa ciringi bilioni 27 iria ikuhuthika gukorwo makiarira macini cia kwenja na guthambia thahabu iria taririrwo muigana wa ciringi bilioni 680 na riboti ino ihithuritio thiini wa riboti iria temanitio kuri ruhonge rwa guthingicira maria marigiceirie NEMA kuria kambuni ino ya Shanta Gold irenda NEMA imahitukirie gukorwo makiambia mutaratara wa kwenja na kugathika macini na kiganda gia kwenja thahabu ona ningi kumithambia na ni tafarira marenda ikorwo igithie na mbere kwa ihinda ria miaka 8. Kambuni ino ya Shanta Gold ni ya kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha na ikoragwo ikirutira wira bururi-ini turigainie wa Tanzania na tafarira ino ya Isulu Bushangala ni imwe hari gatagati ga tafarira mugwanja iria kambuni ino ikirongoreirie gukorwo igitwarithia na mbere hari wenji wa thahabu na imwe ya tafarira hari ici mugwanja ni ya muigana wa ciringi bilioni 17 ikuria kaunti-ini ya Siaya na kuri ona ingi kuria kaunti-ini ya Vihiga. No ino ya Ikolomani Bushangala ino niyo ina ikiro cia goro muno tondu kambuni ino irauga atiriri ati igukorwo ikihota kwenja thahabu ithimagwo na gikiro gitagwo ounce. Uguo irauga igukorwo ikihota kwenja thahabu ounce milioni 1 na ngiri 280 cikiringithanio na kiro icio ni ta kiro cia kinya ngiri 35 na kambuni ino igathi na mbere na kuga atiriri ati ni kuhota gukorwo ikirugamirira garama yothe nginya ya gukorwo ikiriha aikari aria mekuhutio ni wenji uyu na gicigo kiu gia Kakamega nikio ikaine muno na utonga wa mahiga magoro ma thahabu kuma miaka-ini ya 1930s. In fact ritwa Ikolomani riumete kwi ritwa ria ruthiomi rwa Kibaluya riria riugaga ati ni kware ya thahabu na kurataririrwo ati kilo ounce imwe ya thahabu kwa ihinda riri irendio muigana wa ciringi 530. Uguo ngiringithania na mbeca iria tanyitwo gukorwo igithukumwo kumana na project ino ni ati ni ciringi tanyiheire bilioni 683. Thirikari ya Kenya ni kugunika muno tafarira ino ingikinyanira ni amu ni gukorwo ikiriho igoti ria gatagati ga ciringi milioni 500 na milioni 600 hari mwaka. Ona thirikari ya kaunti ya Kakamega kuria tafarira ino iri ni riheagwo gicunje kia 20 hari igana kia mbeca iria iragairwo thirikari nene. Muingi wa gicigo kiu onaguo ndokuma moko matheri ni amu uriheagwo gicunje gia 10 hari igana kia mbeca iria ciathukumwo kuma kuri project iyo. Na kambuni ino ni hithuritie ati ni gukorwo ningi igiingira na ngirimiti na muingi uria kuhutio ni tafarira ino ni amu kuri andu megukorwo magithamio. Irauga ati irabatara mugunda wa eka 337 niguo hote gutwarithia na mbere tafarira ino. Uguo ni ta kuga micii tanyihire 800 ni gukorwo igithamio kwao nigetha tafarira ino ikinyanire. No uguo makauga ni marikitie gwetha migunda kundu kungi kuria muingi wa gicigo giki ugukorwo ugithamirio. Tuingire karatathi-ini ga keri ni rugano rwa mwanake uretwo Newton Norbert Agogo ukuratikari murutwo wa kuria Alliance High na ari thukuru ni ageire na mutino na agithecwo ni cubanda na agitengerio thibitari-ini wa Nairobi Women kuria atwikire ati nikuo akorirwo akirigitwo. No arigitwo kuri mwaka wa 2016 ni akorirwo akirekererio thutha wa thiko 4 no ainuka ni ambirie kugia na complication na agikara ate kumenya thina niki akiambia guthie mathibitari na ni gwacokire gugikwo x-ray gugitwika ati riria athinjagwo ni gwatigitwo idonda na riria gwacokire gutwika ati ni agithie thibitari wa Nairobi Women's no augire ni ukwirutira na makiuga makirugamirire na mbica ikihurwo no riu ni acokire athinjwo riria ciarutirwo indo iria ciatigaritio ni kuratwika we ni athire igoti-ini na riu igoti ni tondu wa negligence ni raugire arihwo muigana wa ciringi milioni 5.1 to ni araugire githomo giake ni giacokire thutha mwiri wake ukigitharara ugima wake wa mwiri auga ona ena kirema kiria gigutura kiririkania kia ati ni mahititie ni gutiga indo iria matigite ma muthinja no ni ndikaratathi-ini igakana tathikiririai uthuthuria riria Kenya mararira ni tondu wa kwaga kurigitwo thibitari-ini ri ni kuri
andu marainukia mamilioni ma mbeca matari na utungata wa SHA. Kuratuika ati kurora ruhoro wa wandikithia wa kambuni ni kuri kambuni iretwo Fililine Chima na thibitari ukuratuika ati ndwari kwa nginya mwaka kana nginya February 15 ndwandikithitio. No muthenya ucio kuringana na ministry ya ugima wa mwiri no horo wegemaine na wandikithia wao ni kuratuika ati o mandikithitio ta thibitari wa itanda 168 thini wa mathaa 48 ya wandikithia ucio kuria gwa KMPDC kuratuika ati ni makoretwo metikitie ayo license na Fililine Chima Hospital igituika ati nironeka no diari kuo ati kuri mweri wa gatatu tariki 17 thutha ya gukorwo ni yandikithio ri ati ni makorirwo magituika riu ni maetikirio mutaratara-ini wa SHA. Tathikiririai mundu gwitwo Fimre John Okienga nionekire tariwe mwene wa thibitari no na cia gicunje kia 1,000 no kuratuika atiriri mutumia wake nake menake ni maristitwo ta directors no riu uhoro wa kumakania ni ati thini wa ihinda rinini tu ni makorirwo marejistwo na kuri gatagati ka Mei 16 na Juni 16 ri ni mamukirire milioni 12 thikuma kuria kuri SHA. Thutha woguo ri ni makorirwo magituika ati riu ni makorirwo makiamukira mbeca ingi iria iakorirwo ikituika ati ni mari thibitari ingi igiri ni kuri na Westlife na Eastlife na iratuika ni hamwe riu ni ciamukirire 90 million Kenya shillings. Tathikiriria yuhoro wi haha ati riu thibitari ino ya Fililine Chima ni gatagati wa iria 45 ciungumitie muigana wa milioni 500 ma 58 turuma mugwanja pesa cia muingi iria magiro no ko makihũthĩra kuriha nigetha arwaru matuike ni marigitwo na riu ni kurorio gwathire atia guthiaga atia riria gwatuika ati thibitari itari kuo cia maheni ni tondu ati ona nyumba iria marauga meko mathi kurorwo gugatuika ati matire na thibitari teyo no ni maramukira mamilioni ma mbeca riu ni kurorio kungihoteka atia gutuike ati SHA ni kuriha mundu nginya utari na mbeca ona kana utari na motungata arahe muingi nikio tutangiona urigiti thibitari kuratuika mathibitari kana mathukuru ma muingi na aria mamarũgamagĩrĩra ni mokĩrĩire ministry ya gĩthomo ni tondu wa gukorwo makiongongerera mbeca na guthondeka arutwo matari kuo na mathukuru matari kuo na tugathie hathara ya shiringi bilioni 4 ni kurane na mushamanio wa atongoria a mathukuru kuria mwena wa Mombatha na maraugire ni uru muno kuri ministry ya githomo gukorwo ikiorota arutani na nio makoragwo magitwara atutani makaunti-ini oro ndomwe na sub county no maranegendera marari horo wigie mathukuru kana junior secondary kurutwo ma primary etwarwo kuria kana kuria mathekondary. Page 7 ni cia kiama kia ODM ni gitanyitwo gukorwo kiri na iruga inene ria gukungwira miaka 20 na President William Ruto ni akoretwo atanyitwo guthie kuria mwena wa gicua-ini na ni horo wa gwibanga ni tondu wa mwaka wa 2027 reke ngutho kemwe kwemwe nginya kuria gatuni-ini ka muthenya wa umuthi na gatuni ndakora muthuri kana andu mari kuria jera mohetwo marutwo na muti munene wina mashegera kana wina fego mutumia ura wikarite haria ja aikarire giturwa kionene etagwo Mama Samia Suluhu na nitwahinga ngatheti iyo ya kana ngatheti ya Nation nitwamehinga tukwenda kuya ngatheti ya The Standard riu twaingira kuria gwa TSC uhoro wa futhu wagi wa guthiri wa mitaratara wegemaine na mwandiki uyu wa arutani thiini wa bũrũri witu wa Kenya ni muriketwo ne kamenererio gwituika ati ungumani uri koretwo kwa wici wa mbeca na gutuika ati matirarumirira mitaratara kuratuika ati kwambiriria uhoro wa uhakani nigetha andu mone mawira kuhuthira uteti thiini wa wandikithi na woyani wa arutani kwenderera andu amwe na kuoneka nginya ukabira gutuika ati ni kuri andu
maturite metire kwa promotion na matiago riu kura kwa EACC ni makareirie report kana makarekereria report ya kuonania uria gutari murutire wa wira ni tondu riu aria magiro ni gukorwo makigitira arutani aitu niyo marathie na mbere na kumahinyiriria na undu uyu gatwika ati ni ureheire arutani aitu mathina maingi muno uhoro wa ungumania ni wagwetwo muno uhoro wa kwaga kwenderera mwena umwe na gutwika ati ni maraherithia arutani ona mageria guthie kuruta wira magatwika ati matirahota ni uria ginya maratwika frustrated. Kamite ya kwandika arutani ikoragwo yandikite arutani 100,000 karatathi ga keri no kaicio cia ma principal na arutwo gukorwo makinyitanira hari wici wa kigeranio orocio ni hithuritio ni ministry ya githomo gitongorio ni CS Julius Ogamba na murugamiriri munene wa kanjo igeranio ogwetwo David Jengere kurerekana ni kuri na andu maraikarira kigeranio kia Kenya Junior School Education Assessment mwaka uyu marari milioni 2.4 matanyetwo gukorwo makiingira senior secondary schools icio cie karatathi-ini ga keri. Reke tuhingire hau ni tondu wa Musaudi na gicunji kiigana kwa igana no Fidelis no nyende na ndagika oro imwe tu utuhutiricie karatathi-ini ga gatandatu ati gucoka kwa Uhuru uteti-ini ni kuratumire andu aingi makorwo mari atukanire page 6 ni guthingithitie miahu yeri ya uteti mwahu wa thirikari na mwahu wa mung'ethaniro na muthini wa kiumia ni toigure president wa kana Uhuru wa Kenyatta akiaria na miario yake riu ni thingithitie tondu mwena wa thirikari riu urona ta uraingirirwo muno thutha wa president kuga ati thirikari ndikoretwo igitwarithia maundu na njira ria yagiriire na nginya ni turaiguire senator wa Kuria Nandi gwitwo Samson Cherargei akiuga riu na agithi na mbere na kwaria miario teo mahota nginya kumutunyukithia maundu maria akoragwo akiheo kana agithukirwo eta mutongoria wa bururi uhurukite wira ta security undu mwe na maundu mangi maria agikoragwo agithukirwo. Araugire atiriri ati ndungikorwo rahuthira mbeca cia thirikari kuhura thirikari mwena uyu ungi wa mung'ethaniro naguo ri miario ya president ningi no ironeka guthingitha mwena wa uria ugitongoragio ni Rigathi wa Gachagua makiria kiama giake kia DCP ni amu kiama kiu gikoretwo gikihanda tarikio kiama kinene thiini wa gitaro kia Mount Kenya na riu gukorwo Uhuru ni arikitie gucokereria na kugeria kuriukio kiama kia Jubilee ni kuonania ati no cikorwo ikigaya na iturwa thiini wa ithurano ciukite cia mwaka wa 2027. Reke tukinyie maria mari ngatheti-ini hau ni tondu wa mugambo wa murimi reke tugwete atiriri ati a Kenya aingi arwaru murimu wa cancer ri ta makane matiganirie guthie kuheo urigiti tondu SHA ndiramarũgamirira ati makorirwo makenina utungata ucio mieri 3 nginya 6 aingi ona ni matiganirie riu na matithia thibitari ikune nyingi muno cia cancer no tondu SHA ndirarugamirira andu aingi magakorwo magitigana na urigiti nikia muno. Mugambo wa murimi ndagikano tuendie iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu kwenda kurima ukegumire na kurima muda wako kono wa ekemo iria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthi ndienda kumurika urimi wa ngurwe na twi guku Ngoigwa na Ngoigwa ni Kiambu. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni atuite itua agakorwo ari na kioneki gia kurima ngurwe akiamukira muthingi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake. Aritwa njĩtagwo Anthony Kiba wa Gacui na ndi murimi wa ngurwe ni magira guku Ngoigwa na kundu gwitagwo Gatei. Ni ngiritie ngurwe 600 ndina mothers cirorete 20. Anthony wanjiriirie urimi uyu ri mbere ndarithagia ng'ombe ngiona ni cirangia hakiri muno. Wa mbere aruti wĩra ni makugire mahuti ni magire wina mbia na ndundu
rwa kugura mahuti nicirabatara utinde hau kirora iria rikamirwo rigana atia ni murakanirie na muruti wa wira ni atigirie iria nyondo-ini cia ng'ombe ni irorire mastitis ringi ugathie uguo ukora thoko ni yagire ya iria ngiona maundu macio ni manyingihira muno nginina ng'ombe ciothe muthenya umwe na ngenjia kuiga ngũrũwe bwana Kibe kwa jiari wanjiriirie ha riria ndanjirie gwiciria uhoro wa kuiga ngũrũwe kindu kia mbere ndambire gwetha ni githomo ngũrũwe ciendaga atia niguo ndanjirie gwetha kuria ingithoma mohoro ma ngũrũwe itanamba kuiga ni ndathire gwa kambuni itagwo Big Dutchman nio mabundithirie uhoro wa automatic feeders na uria ngũrũwe ibatie gucabwo ina kilo cigana na muigire wayo na gwaka ciugo ciahana atia kumia hau ngioka ngenjia kumamura ciugo cia ng'ombe njake cia ngũrũwe ndakirehire na ngenjiriria ndanjire na mathaa 5 kablaf na ndume ĩmwe ya range white no rungi ukite ngarurite breed kuringana na breed ciragioka njega gukira icio twanjagia nacio kungira farm yakwa ina D-Lock ina Ladleys cirio kou ona kablaf iho bado tono iragithie wega no ngamihe ndume ingi cia Max Group bwana Kibe murimi riria arenda kurima ngũrũwe ri agereirwo ni gukorwo akirora ki akianjia ngũrũwe mundu akirithia he maundu mari abatie gukorwo akirora muno breed ya ngũrũwe na irio iria urahuthira no ukona breed njega ukona irio njuru ukona irio njega ukona breed njuru so ukenda kwanjiria urimi wa ngũrũwe wambe umenye breed iria uretha no coke umenye kuria uraruta irio njega breed iria njega muno makiria ni Max Group na D-Lock cio cirathie muno fast growing ni hakwa ingiuga ni ndehaga breed from TZ na Uganda na cio irio ni ndetukanagiria nigetha ngamenya kiria ndekira muno andu agutukania rimwe irio heindo mo matekagira iria ciena goro uguo ni wikoraga we ni ugwikira kabaido ciaku cigie goro na ukona irio quality bwana Kibe ngũrũwe ici ri wikaga atia nacio ngũrũwe ciakwa ndiciendagiria kuri arimi na imwe ngatwara farmers choice no muno ndiraga na breeding kwenderia arimi ndume na mothers ciena mahu mothers ni nyendagia na mothers ciakwa ciuma 45 to 50,000 na ndume ona cio cirenjagira from 35 to 50,000 demand yekwa kwa wingi ona ndiganaga bwana Kibe ri waria na murimi wa ngũrũwe ni murimi wa ngũrũwe kirengi mu advice ukenda kwanjia kurimo uhoro wa ngũrũwe wambe urore breed ucoke urore irio no ucoke urore hygiene ta ngũrũwe ndiri mirimu mingi umana na giko andu muga ngũrũwe ciige ko muno no ngũrũwe ni kindu githeru muno kenda gotheru na ngũrũwe ndendaga urata muigo ikare na arata utigare na ngũrũwe kana ikare utari na arata uikare na ngũrũwe uguthwo ni mirimu ta swine flu ta no magiukaga nayo ndwamenya kuria mundu umite uguo urata na ngũrũwe citoranaga bwana Kibe cokera haha ni murimi wa ngũrũwe kirengi mu advice ukenda kwanjia kurimo uhoro wa ngũrũwe wambe urore breed ucoke urore irio no ucoke urore hygiene ta ngũrũwe ndiri mirimu mingi umana na giko andu muga ngũrũwe ciige ko muno no ngũrũwe ni kindu githeru muno kenda gotheru na ngũrũwe ndendaga urata muigo ikare na arata utigare na ngũrũwe kana ikare utari na arata uikare na ngũrũwe uguthwo ni mirimu ta swine flu ta no magiukaga nayo ndwamenya kuria mundu umite uguo urata na ngũrũwe citoranaga ni hau ndikuongerera no tondu bwana Kibe ni mundu wina oge wa mwanya ni wega gutigire namba yake ya thimu na hau hangi no mwaranirie namba yake ni 0734 818 381 0734 818 381 ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku ngoigwa njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyitie igana rĩa 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako ko no aike mo. Geria uganie maita mana. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a wĩgũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya ũratũnyitĩra mĩtambo-inĩ ya 98.9 na wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ no ũratũigua na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na mathaa kwa Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine ndundu ya maminista kuhitukia wararamia wa barabara ya Muthaiga guthie Ndumberi Kiambu
arutani a thukuru cia muthingi kwagithia kiene ritana ria runao a junior school kwenda wiyathi wa kwirugamirira na andũ 12 kũragwo mũtuthũko-inĩ wa bomu ĩrĩa ĩrarongorerio igoti-inĩ mũciĩ-inĩ wa Islamabad, Pakistan. Are Kenyans still holding Harambes to fund Medicare? Yes, they are. Therefore, SHA is not working. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy ya kwenda wapi? Barabara yo ni ututeithia tondu na no tukuge na ageni angi mariuragira mwena uyu matiurira jamu Thika Road makorera mwena wa Kiambu Road tondu barabara igukorwo ĩ nene. Riu no njugire nĩ wega mũno mwena wa thirikari mwena wa mũmbunge witũ nĩ gũthingĩrĩria ũhoro ũcio. Andũ arĩa matiathiĩte kũrĩa magĩthiĩ kũiya, andũ arĩa matiathiĩte kũrĩa gũthiĩ gwĩka waganu ũngĩ mathiĩte gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari ithiete na mbere guthingatwo inyorothe mutaratara wa urigitani wa SHA niguo uhote gutangikira arwaru na njira igwete. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ na atongoria. Seneta wa kaunti ino ya Nairobi Edwin Sifuna akiuga arwaru aingĩ no marahothanĩrio mbeca thengia ya mũtaratara wa SHA kwĩranĩra kũnina thĩna ũcio. Makaya maya mokĩte rĩrĩ nakĩo gĩkundi gĩa kũhũrana na mũrimũ wa cancer gĩa Kenco kirarutire riboti ironania arwaru aingĩ matikoretwo makĩrũgamĩrĩrwo ũrigiti wa mũrimũ wa cancer na njĩra igwete kũhĩtũkĩra mũbango ũcio wa SHA. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ni scam. Nĩ njĩra ya thirikari ya gũtunya thĩni tondu SHA no ĩteithirie itonga atĩ mũthĩni tũratũra gũkũ Marambe. Koguo nyamu yagĩrwo nĩ gũteo pio tũcokerio nyamu ĩrĩa yĩtagwo NHIF. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũkĩthingata thirikari gũkorwo ĩkĩnyorotha mũtaratara wa ũrigitani wa SHA gũkũ gĩtarĩria nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo kĩrĩa thĩna rĩrĩa wakorwo ũgĩthima thibitarĩ-inĩ. Tarĩu niĩ ndĩna mũndũ na mũrimũ wa cancer nĩ kũbotha tũrabotha nĩ Harambee tũreka. Koguo no tũrie president na arĩa maratongoria bũrũri ũyũ nĩ macokie NHIF matigane na SHA. Ngiri mugĩte nĩ marĩ na mwĩvoko mũnene mũtaratara wa ũrigitani wa SHA no kwĩbira rĩrĩa ũthiĩte na mbere na kũmarĩria. SHA ĩteithagia mũndũ ũrĩa ũ thirikari-inĩ ũrĩa waragĩrĩria ndeto cia SHA. No mũndũ ũrĩa wĩ macinani ũrĩa ũĩ SHA ĩteithagia mũndũ nĩ o ĩtĩmũteithagia. Niĩ SHA ndĩrandwara wega ona hanini nĩ tondũ ĩra mũrĩmi mũnini mũthĩni ta niĩ ĩramũhĩra ngiri 17 ndĩna mbiro ya ciringi 300 ũguo ndĩrandeithia na ndĩrathiĩ wega. Nginya atongoria bũrũri nĩ maugĩte mũtaratara wa ũrigitani wa SHA ũtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũũ nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Why my contribution moved from less than 1,000 to 33,000? And he was telling us that those of us who are able to pay more should do so that Harambes are a thing of the past. Are Kenyans still holding Harambes to fund Medicare? Yes, they are. Therefore, SHA is not working. Thank you, Honorable Speaker. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akoretwo agĩtetera mũtaratara wa ũrigitani wa SHA gũkũ nginyagia rĩngĩ akĩũria mũingĩ waga gũkorwo ũkĩthondekwo gũkorwo ũkĩbũra riboti kũrĩ mbũtũ ya borithi ũndũ nĩguo mũingĩ ugĩte ũndũ ũyũ ũtĩkorwo ũkĩvotekeka. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, na mtu akikuuliza pesa itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩraturwo we ndaraturwo. Rithi ona ũrakĩripoti onake mũborithi ũcio nake no mũbinyĩrĩrĩku onake athiĩ thibitarĩ onake ndarathondekwo. Erua tũrathage nigetha tugathiĩ guthondekwo na tutina gwa guthondekwo. Koguo nake nĩ araremwo nĩ kũratha mũndũ tondu onake mwenyewe athiĩ thibitarĩ icio ndarathondekwo. Some of these hecklers here are the ones who voted for this law, and they are here telling us SHA is working. Senator, and people are dying in the states. Order, honorable senators, order. Ukiga seneta ta Sifuna ikomi thĩinĩ wa Kenya no nĩ yarũngara. Ngai nĩ egũtũteithia tũtekũthiĩ borithi tondu na borithi twathiĩ itĩtũteithia. Kũnjĩra ũguo nĩ kũhĩngĩca arahĩngĩca. Riboti-inĩ rwa FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Dudu ya maminista nĩ hĩtũkĩtie gwakwo gwa barabara ya kilomita 23.5 ya kuma Muthaiga gũthiĩ Kiambu mwena wa Ndumberi. Barabara ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũrũgamio kumana na ngarari na mwene kandarathi ũrĩa wabatiĩ kũheo kandarathi ya kũmĩararamia. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutirwo kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa Dudu ya maminista mũthenya wa ira, rĩu barabara ĩno ĩtanyĩtwo kwararamio na gũkorwo ĩrĩ barabara inya itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩno, makiuga na mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Thika Super Highway waya kũnyiha barabara ĩno ĩngĩkinya nĩ gwakwo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũrahinya ici. Dudu ya aminista nĩ hĩtũkĩtie gwakwo gwa barabara ya kilomita 23.5 ya kuma Muthaiga gũthiĩ Kiambu, ĩrĩa yoĩkaine ta Kiambu Road, na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrũgamio kumana na kwaga kũiguithania kwa mwene kandarathi ũrĩa ũbatiĩ kũmĩaramia. Njĩtagwo Macharia wa Cege. Nĩ gũgũthira mũhatĩkano, ngari citũ nĩ ikũhota kũhiũha ĩrĩa ĩranyuagĩra maguta jamu-inĩ, nĩ tuona ta tũkũgĩa na mĩaramano na tũgĩe na njĩra ĩngĩ ya gũkorwo tũkĩandandũka mwena wa Kiambu mithiire migendere ni tugukorwo tukiandandũka ona biacara handu hanagĩa barabara, ona biacara nĩ ikoragwo ĩnja. Barabara ĩno nĩ kwaramio na gũkorwo ĩrĩ ya raini inya, kũrĩa ĩgwakwo raini igĩrĩ o mwena na gũtanywo kweheria na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Thika, na iria ingĩ ciakĩtwo kũrĩa matereba mageragia kũrĩra nĩguo gũkinya taũni-inĩ ya Nairobi na ihenya. Tago Paul Macharia, mũikari wa Kiambu town. Barabara ĩyo nĩ gũtũteithia tondũ ona no tũkũgĩa na ageni aingĩ marĩũragĩra mwena ũyũ makĩũrĩra jamu ta Thika Road, makorĩra mwena wa Kiambu Road tondũ barabara ĩgũkorwo ĩ nene. Rĩu no njugire nĩ wega mũno mwena wa thirikari, mwena wa mũmbunge witũ nĩ gũthingĩrĩria ũhoro ũcio. Mũingĩ wa Kiambu nĩ ũiyũkĩtie rĩendekithia rĩrĩ, kũrĩa mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka augĩte rĩrĩ nĩ itacũkia rĩnene kũrĩ imwe cia ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza kũhinga. Tũracaria contractor wĩna hinya atĩ twambĩrĩria barabara icio within 1 year. Kino Kiambu Road mugaga gũkorwo rĩkĩte. Njoke njuge kũrĩ andũ maraugĩte atĩ nĩ malobire atĩ Kiambu Road atĩ meharia marĩ kuo. Icio nĩ ng'ano. Ithuĩ tũramwĩra atĩrĩ ithuĩ twĩ kuo na barabara ĩno nĩ gwakwo. Hamwe na kwaramio gwa barabara ĩno no gũtanyĩtwo gwakwo kwa ndaraca cia athii a magũrũ, mĩthiũrũrũko ya kũingĩra mĩciĩ ya riri ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno, na oho kũhingũra matũra ma riri marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Arutani anene a mathukuru ma mũthingi nĩ magithĩtie kĩene rĩtana rĩa aruna thukuru-inĩ cia junior arĩa makoretwo makĩenda gũkorwo makĩheo wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra. Arutani maugĩte arunao matirĩ na mũthingi o wothe, kuona ona matirĩ na ũmenyeru wa wĩra kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KEPSHA. Morĩtie arunao mambe magie na ũmenyeru wa kĩwĩra wakamũiria merũgamĩrĩire marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Mombasa gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, torĩa mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi kĩraingĩra thikũ ya gatatũ ũmũthĩ. Amwe a arutani arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ mokĩrĩire arunao a mathukuru ma junior school arĩa makoretwo makĩenda maheo wĩyathi wa kwĩrũgamia kĩũmbe ũrutani-inĩ wao. Arutani aya anene makiuga itũmi ciao citirĩ na mĩthingi o yothe. Kwa majina, kwanza naitwa Bwana Robinson Ezekiel Mwaha, mimi ni mwalimu mkuu katika shule ya Lihanda ambayo inapatikana Siaya County. Walimu hao walianza kazi vizuri na wakafurahia kabisa serikali imewapatia kazi, kwa sababu tungeendelea na senior schools au walimu wangekaa muda mrefu sana kabla wapate kazi. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa.
Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Wanasema wanataka autonomy, watafutue shamba, wajengewe shule yao junior, and some of them are just 2 years kwa kazi, 3 years kwa kazi. Sisi tumefanya kazi miaka zaidi ya 20 na hata hii kazi ilitupata, hii uongozi ulitupata tu kwa sababu ya kazi yetu. Marathi na mbere na kuga arimu aya mabatie gukorwo no kiririria makiuga marenda maundu manene matari na muthingi o wothe. My name is Susan Paul from Muchebe School. They are becoming notorious and they are still very young. They need time to grow the way we grew until we became where we are today. So tell them to take their time and they grow so that they can learn from us. Somebody cannot come from home and become a head teacher from where? Sasa KUPPET wa guide our watoto vizuri. These children need to be guided and be counseled so that they be able to do their work well. Kaida-ini kwa uhalimu aya ni mathiete na mbere na guteta ni undu wa gucerithirio gwa kigina mathukuru-ini makiuga gikoretwo gikihotomia uruti wao wa wira. Kwa majina anajulikana kama Mwalimu Joseph Chesoli kutoka gatuzi la Trans Nzoia, shule ni ya Kapsitwet Comprehensive School. Kazi zetu pia zinakuwa na changamoto kwa minajili ya hizi hela za capitation kucheleweshwa shuleni, na haswa mbinu ambayo inatumika na serikali inatukanganya kabisa. Hapo nyuma kulikuwa na mambo ya NEMIS, na ungepata ili jambo la NEMIS linaitirafiwa sana. Uwezi waweka watoto wote kwenye mtandao huu wa NEMIS. Mara ni birth certificate, wamerudi juzi wakasema data verification, tukawatumia kama mara 3 4 link wanatupa, bado hawakuridhika, wakarudi tena wakasema wrong format, dogo register scan. Adoine ha Inoro FM kumago ko gicwaine county ya Mombasa ni ndetago Francis Madi. Akenya no mathiete na mbere na gukirira miario ya senator wa county ya Nandi Samson Cherargei akinyita mbaru unyitani wa migwate mabũrũri-inĩ tũrigainie aria maranĩri na methaitũ ya mohoro maugite ni giconoko mutongoria kuruta miario teno iria irahutia mioyo ya Akenya. Riu marenda kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguithania NCIC itashukirie Senator Cherargei Makinya aritie thikũ nini thutha wa Akenya eri Bob Njagi na Nicholas Oyo kurekio ni mbutu cia mbirarũ cia bũrũri wa Uganda kuria marakoretwo manyitetwo makiria ma mweri mugima. Moses Gigi no haririirie ripoti ino. Mheshimiwa Museveni alikubali kuachilia akina hawa Bob Njagi na wale wengine activists. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, if you get any busy bodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa warudishe nyumbani tuwamalizie. Ni miario ya Senator wa Nandi Samson Cherargei iria thiete na mbere na gukirirwo ni Akenya aikiro citiganite, aingi makiuge no ti miario ino tongoria. Kwa njitagwo Samuel Ng'ang'a, iyo ti miario ya mutongoria tondu iyo ni miario ikirehe ngui na andu acio na magithi mena right ciao tondu na mabũrũri ma kũu ni moka Kenya na ndie ndaigua ati ona mabũrũri mangĩ makiuga mavisti ao ati mathi na kũu magerwo ngero kana mekwo atia tondu andu acio mena right ciao na ni andu riu kuga ati ona moka gũkũ marĩkĩrio biũ. Iyo ni miario mĩũru. Ciugo icio ti ciugo njega, especially cia kuma kanua-inĩ ka mutongoria. Mutongoria wihokeirwo wira wa gutongoria andu, mutongoria wagirwo gukorwo agicokaniriria, mutongoria wagirwo gukorwo akimenyerera mioyo. Andu aria matiathiete kuria magithie kuiya, andu aria matiathiete kuria guthie gwika waganu ungi mathiete gutetera ihoto cia umundu. Riu makiuria kamiti ya urumwe na uiguano wa bũrũri NCIC gukurira ateti maitho aria mararekereria miario ingicogera ngui. Mundu tocio ni agirirwo kuerwo ikinya ni tondu angikorwo meho nigetha makarora maundu maria mangituhukwo ni mundu mahurithanie bũrũri, mahurithanie ndũrĩrĩ, matume bũrũri ũikarĩte na thayũ wage thayũ, matume bũrũri ũharagane. Angikorwo mena ũhoti wa kuoera ikinya ria mundu tocio kwaria ũguo ri, ni magirwo no kumwita na oerwo ikinya ria kiwatho, ni tondu ciugo icio ti njega ona hanini. Twaririkana nginya ndagĩka ĩno kwina ciana kuma hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z tutari twamenya kuria ikaima ni ciagire na ikiaga. Indi angi makiuga kamiti ino ya NCIC ihuthiragwo kuhura uteti handu ha wira uria yathiriirwo ni gatiba. No kiria kiho Mr. Gigi ni kiuga hakwa ri kuringana na regime iria ikuo ri andu tacio gutiri handu mangikinyokirio makinya twanona thirikari ria ingi andu tacio maria miarite magitengerio
no tha icio uguo kuringana na regime ĩrĩa ĩkuo gũtirĩ ũndũ ta ũcio reke mũndũ nĩ ararũgama kĩng'ang'a-inĩ akauga atĩ ehe andũ acio nĩ marathwo moragwo no gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrakinyũkĩrio mũndũ ikinya ona rĩrĩkũ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio waria mĩario ĩyo rĩ harĩ na rĩngĩ Godfather ĩ haha igũrũ rĩa ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nao a Kenya mathiĩte na mbere na kwĩrahĩra wĩyathi mũingĩ ũrĩa marĩ naguo maringithanĩtie na mabũrũri marĩa tũrigainie. Ica ikuhĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro ta Tanzania na Uganda makoretwo macukĩirwo ciĩko nyingĩ cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na rĩu a Kenya marahinyĩrĩrio kũgitĩra wĩyathi wao nĩguo ndũkae kũhatĩkwo nĩ atongoria torĩa mabũrũri macio makoretwo. Joel Kimani wa Njuguna nake atũtirihĩre na ici. Mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro mathiĩte na mbere na kũgĩa na ngumo ya mamwe ma mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Bũrũri wa Tanzania ũkĩingĩra mabuku-inĩ macio thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio na gũcũngĩrĩria gũtuthũka ngũĩ iria iratigire namba nene ya andũ makuĩte, angĩ makagurario gũkũ na wangĩ magĩikio ngono. Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko, wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na watanijua mie nani. Onaguo bũrũri wa Uganda ũrĩa wĩrekeire gũtabanio ithurano, thirikari yaguo ĩrĩa itongoragio nĩ President Yoweri Kaguta Museveni ĩthiĩte na mbere na kwagagia atongoria a mũng'ethanĩro na mũingĩ ũrĩa ũraregana na wathani wa President Yoweri Museveni, harĩa ona ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ kuma Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo maranyitĩtwo mĩgwate na kũrigĩrĩrio bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩa mathiĩte kũnyitanĩra kambĩini-inĩ cia mũteti wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Bobi Wine. Two Kenyans whom we arrested, they have been with us. I have their names, but I don't remember their names. Of course, with our very good intelligence system, we picked them up, and they have been in the fridge for some days. Akenya maugĩte marĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩra kuona marĩ na wĩyathi mũingĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na raia a mabũrũri marĩa tũrigainie namo, makiuga matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe aingĩrĩre wĩyathi ũcio. Patrick Munoru nĩ mũikari wa Moro nake PM Kimemia arĩ mwandĩki wa nenda-inĩ. Ũndũ ũrĩa inguga nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta Kenyans nĩ tũkoragwo ithuĩ twĩ andũ matured, ũguo nĩ tũramenya ũgĩũka na njĩra ĩrĩa rĩ ũroka na njĩra ya kũhinyĩrĩria niĩ, ũguo ithuĩ harĩa tũrũgamĩte mũrũgamo witũ ithuĩ tũuga atĩ nĩ kũrũgama na ũma, tũkũrũgama na ũma na tũiga tũtirakwenda tafadhali tũtigũgũthura tondũ nĩ tũreyoneire mabũrũri ma East Africa marĩa matũrigicĩirie. Wĩyathi ũyũ nĩ ũkunderetio no kahihinywo mũno na nĩkĩo tũtangĩenda mũndũ o wothe arĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya gũthaka na wĩyathi ũyũ. Kũringana na ateteri a ihoto cia mũingĩ, a Kenya nĩ mabatiĩ kũgitĩra wĩyathi ũrĩa marĩ naguo matekũguoyohio, makiuga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka makorwo makĩgirio kwaria kana kũruta thirikari mahĩtia rĩrĩa yogoma. Mũigai wa Mburu nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Moro. Ithuĩ ta ateteri a ihoto cia andũ gũkũ Moro na Naikuru na Kenya kwa jumla tũtigũkua ngoro, nĩ tũgũthiĩ tũkĩrũagĩra ihoto icio na tũtikũgũra guoya, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩraga andũ mathi makimenyaga ma na mamenye kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩtũngĩtio igũtha inene thutha wa athaki amwe a kwĩhokwo kũgĩa na nguraro na matigakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata iria Kenya ĩbangĩirwo gũthaka kiumia gĩkĩ. Kenya ĩbangĩirwo gũthaka na Equatorial Guinea mũthenya wa Jumaa yũkĩte, na thutha ũcio yonane maitho kwa maitho na timu ya The Lions of Teranga ya Senegal tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ĩndĩ mũnini wa kocha timu-inĩ ya Harambee Stars Vasily Manousakis augĩte mena athaki a kũigana arĩa mekũhota kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ngucanio ici. But a lot of the youngsters, I think you've seen for yourself, it's almost a new look Kenyan national team for this
upcoming friendlies, and that's what it's about. Of course, we try to win every game that we play, and we know it's going to be difficult, but that's what the approach is. The approach is to approach the game to win the game, and in the same time, during very difficult circumstances, you know, with the oppositions that we're going to face, these boys will grow, and that's pretty much the objective. Ngucanio ici cierĩ cigakorwo cigĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Turkey, na ũmwe wa athaki arĩa megũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ hamwe na Aldarin Kibet, teenager ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Celta Vigo gĩa bũrũri wa Spain, na ũrĩa ũrakorirwo akĩamũrwo ta arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. I'm really excited because everyone knows it. It's a dream for everyone. Every young kid playing football is dreaming one day I represent the national team. For me, nimepatiwa chance. I'm really excited because in that process of accepting that, yeah, I'm here. Your disbelief inaanza kuisha, naanza kujimotivate niseme this is the time. Nake munini wa president kiama-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩwe McDonald Mariga augĩte kĩama gĩkĩ kĩraruta wĩra na njĩra ya gũtambũra na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma ngathĩ cia matũũra-inĩ. Akĩaria na metha ya tufa wa mathako arĩ mwena wa Budalangi, Mariga augĩte kwĩna iheo nyingĩ mũno matũũra-inĩ iria citarĩ cirarutithio wĩra. Sisi kama federation tunatambua sana talent ya mashinani. Kwa sababu ukiangalia hizo timu zote zimecheza, tuseme under 17 women, under 17 men, under 20 women and men national teams. Ukiangalia vizuri utapata wachezaji wengi tumewatoa mashule za huko nyumbani. Under 20 women walicheza walitoka hizi shule za hapa. Under 17 iko camp, wengi wanatoka St Anthony, wanatoka hizi mashule za West. So hapa mashinani sisi kama federation tunakuja sana kuangalia wachezaji wale wa future. Oho muthaki uyu wa tene wa Harambee Stars na Inter Milan akiongerera ati hena bata mathukuru ma mathako bũrũri-inĩ kwaga gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Counties wanakuja wana come up na academies. Walisema kila county itakuwa na academies zao ama kila constituency. So I think in future itakuwa mzuri kwa sababu tutakuwa na mahali watakuwa na centers where they can meet, na pia tu sisi kama federation tuanze kuwatumia coaches wale watakuja kuwa coach huku chini mashinani. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtio wega ndagĩka 25. Reke tũrore marĩa marĩ barabara-inĩ citũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo barabara ya kuma kũrĩa Bomas gũkũ ũguo, jamu ĩroneka handũ haronekana harĩ na kajamu hau wega, na nĩndona kũndũ hana handũ harĩa hegwĩtwo Bomas gũkũ ũguo harĩ na kajamu ũguo. Kũrĩa mwena wa Nairobi West ũrona kuo harĩ handũ haronekana harĩ na kajamu gakwamĩte ũguo, na nĩgũcũthagĩria kuma harĩa hegwĩtwo mĩena ya nĩ KCA ũkĩte ũguo university gũkinya ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo kwa Mandizi. Kuma kwa Mandizi no itha ũingĩrĩre harĩa hegwĩtwo Kariakoo kana bus station, na ningĩ no ũthiĩ ũguo na Murang'a road gũkinya harĩa Kahama mũthikĩrĩria. Ngari cirerĩkana kana ngari cironekana cirĩ nyingĩ no nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ either ũgere Kipande road kana ũgere Professor Wangari Maathai road. University way busy, kũndũ gũgwĩtwo Haile Selassie busy, going Skothe kũharũrũka ũguo na Valley road ngari nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ. Gũkinya harĩa AICA Milimani nĩ haronekana harĩ na ngari nyingĩ. Angĩkorwo wĩ Kenyatta Avenue ngari nĩ tũrona cirĩ nyingĩ. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa tugaga nĩ barabara kana barabara citũ ũguo nĩguo cihana mũthenya wa ũmũthĩ. Kiambu road kuma DCI gũkũ ũguo ngari nĩ ironekana cigĩthiĩ o ũguo mdogo mdogo. Harĩa ũngĩkorwo kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Na kamwĩra tũthiĩte commercial break, nĩ tũkwenda kwamba kũrora ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa Lea. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũtu ũkoretwo wĩhoketwo rĩu nĩ andũ aingĩ mũthikĩrĩria, na tũkwĩhokwo nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ makoragwo makĩũrĩa. Ngima ya Lea nĩ koragwo ngima ĩ cama, nĩ tondũ mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Lea Premium Flour
konyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia wa mĩcama ina mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Ũngĩenda kũguthũka duka-inĩ supermarket-inĩ kũrĩa kwa wholesaler nĩ kũhota gũcemania na andũ aya metagwo New Palea Millers makwenderie Lea Premium Flour. Ngatho muthikiriria nitugukorwo tugicokereria na nitukurora riri nyoka bitu acokereria nigukuheka history kanini kegie Mbeere North constituency na uria guikarite uria kuigireirwo mbeca iria ndurakuratuika cie kuu ri andu mararia nyambe njoero uthaji kuruke andu mararia nyama o muthenya Mbeere North macoke maririaga ko marirutaga ko kuma hau ni hinda riao ria kuria matirakikate ku invest kama kihago mbeca cia ku-invest nawe matingigiko kaundu haya ari muthuri wetagwo John Githongo ari ibuku andikite rera gwatia it is our time to eat atiriri it is time now to scoop waigira ni ugaga riu tha ici ri hindeo riu wewe utongoria-ini ri niguo riu kanya gaku ga kuria na ni au ari whistleblower ni kurikana andikitwo na kirembara muno nginya akiambagura nigetha atuike ndaragituika ni aranyitwo it's our turn to eat etagwo John Githongo ari whistleblower na hindi ya wathani wa thirikari ya andu metagwo NAC Rainbow Coalition ni ahithuririe muno andu aria mariaga maskando meyumiririe macio mothe makiyumiria na gukimurikwo andu anene muno thirikari-ini uguo ri ni hinda ria andu aria metagwo Mbeere North gukorwo makira DAP Kenya ri ni rakorirwe kinyita baru murwereri giturwa kia Malava constituency na tigiti wa UDA andu a DAP Kenya ni maranyitire candidate wa UDA kuria Malava ni tukorwo tukirora icio tugicokereria muthikiriria no kamwira tuikiire reke twambe tucoke guku twambe turie ngima ya mutu wa Lea. Muthikiriria ngima nio kindu kiria kiriagwo muno bururi-ini witu wa Kenya na ngima tumiriaga mathaa-ini mothe mabundi ni mariaga ngima na njira njega muthikiriria na to uguo tumicini gwitu ni turiaga ngima na njira njega na nikio turahuthira mutu wa kuma kwa New Palea Millers witagwo Lea Premium Flour. Maruga ni maingi tarimu muthi ni Wednesday na ni kwa mahoya andu aingi muno ni mathiaga mahoya ni mekuria mandathi marie shavashi marie mikorogo mekuria shavashi cia mutu wa Lea Premium Wheat Flour tondu Kenya ni endegete gukorwo gikungwira hari hothe hena gikunguyo ni makinyaga ho andu ametagwo Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour ni mutu uraruga shavashi gatigo ikeyonura wega na to kwiyonura muthikiriria onayo ngima yayo ndungimetigithia waguthuka duka-ini supermarket-ini kiosk-ini kana hari ukoragwo ukigura mutu ugura mutu wa ngima wa Lea Premium kana Lea Premium Wheat Flour Milan akiongerera ati uguo niguo tungiikara muthikiriria na tugicokereria wona twacokereria ni tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuria gugwitwo Mbeere North na ndumiriri ciaku ni ndona ni ciambiriria gukinya cia ndumiriri ciaku ni ciambia gukinya icio nona ndererwo ngumenyithia atiriri haria maruru-ire bypass kuratuika he andu angahena mugunda wina ngucanio itakika ni gugwika meuka ndaigua thigari iria ciau na ngari iria ciau cia borithi ri maruru ha niguo ndirenda ndakunda gukonfamirwo wahituka mukawale wetagwo Windsor nono githiru maruru haria gatauni-ini au nona mwena ucio tuika ati borithi iria cititwo hau niguo cia ni cia either ndikika ni umuthi gukibangitwo githi gukururunganwo kana ni mugunda githia gukirorwo emeje ni Joseph Njega kanjira we borithi iria cititwo gukuri ni nyingi muno no kuratuika kwa ya gukorwo ekagunda kena thogothogo itura riu migunda iyo ya hau ri ikoragwo migunda very prime ona andu dresi kiutetie bara muthuri haha andu maigaga ngari ciao makiendi indo ri wathiathi hanini ta mita 500 ri he mundu raka complex nene muno hau waharuka hau kianda ri he andu hendagia indo
indo cia landscaping uharuharuke cia na mitinado mwena uyu gwa umodhori he mundu urairigire hau na njira nene muno nigetha ri guthio kinya kanithere ya mundu etagwo Pastor Jemo nigetha ri wambire kuhereria hena ma business premises maingi muno makitwo area yo area ni ndimiwe wega kagoda ka 50 by 100 ndoge kerutira the baba no ne garden estate yo yes riu tondu ne tuna twakiugire tumemerekagia tutirakenda kuroka ukiyambe gondari ketuone thina biu Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia afya bora mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciena ihu afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia afya bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwiri afya bora Red Block cia tucao ikahe njau ciaku hinya igakura wega ni undu wa ruru rwaku rwa rucio oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama ni undu wa kuhe njau ciaku kiambiriria kiega igikura irio cia afya bora ni ironekana Grovet no ihakuhi nawe he ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa afya bora maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rongithia gacau amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Muremi wa mboco ndugathumbũrwo rĩngĩ nĩ ria Green Life mena dawa ya kurimira mboco iretwo Bentagran Top. Bentagran Top ihũragwo mboco ciina mathangu merĩ kana matatũ gwa gĩthimi kĩa mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Bentagran Top ironekana Grovet ino ihakuhi nawe. Green Life, your growth, our growth. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ tukikugeithia na tugikomukira ni njitagwo Wambui wa Muturi na kĩrĩa twĩnake nĩ palliative na akoragwo gũkũ Kiambu level 5 hospital etagwo Martha wa Maathai umuthi anjĩra tũrore horo igi palliative care management ya mũrwaru nĩguo Wambui twarĩrĩrie horo wa mũrwaru nĩoka yakinya gwaku twĩkaga atĩa wa mbere ni ku identify for example twae mũrwaru wa cancer hĩndĩ ya mbere ni ku break news kumwĩra rĩ umenye mũrimũ waku ũhana nona abe understand akone cancer nayo rĩ amenye tobe tumuedicate tukamuna na tumwirite kire kira muthumbura tobe tumuedicate nigetha tondu andu ingi ona kinya bible ni yugaga andu moraga ni ndu wakwa gomenyo so the first thing ni amenye knowledge ya murimu uri ramuthumbura na to cancer tu ona kinya mundu warwara murimu munini muno ta wa sukari araga ko manage bega tondu ndawe owe sukari kuringana uria yaragwo ni andu ari angi so the same thing wakora na murimu teno imwe andu makaga kana makuaga ni tondu wa mbere ni ndu wa shokere ukaya kamanyita so the first thing ni kuba kumuedicate wamenya haria kiria wina kio for example ni murwaru ni cancer tumenye we stage iriku to discuss treatment ikoragwo ate ni heagwo ate tondu cancer tikihananaga from there tukanyita symptoms na ciukaga wa symptoms ikoragwo ni ruo iyo niyo ya mbere turi dawa cia ku manage cia ruo dawa ci hinya muno no ni dawa njega muno hĩndĩ wa manage na mundu ruo ni kuhota kuria na kuhota gukoma so then the next thing ni tu manage symptoms ici ingi tari hĩndĩ mundu arathi through chemotherapy no korwo ni aratahika ni makiheagwo dawa cia gutahika ni kuri angi magoka matirahota kinya kuhihia mena thina wa kuhihia hihi cancer ni hutitie kahutia mauri nitukoragwo na we mundu angiheo supplement oxygen ata mucie to nginya uke thibitari nyingi tukamonia devices iria mangikorwo magitumenya nigetha tukamenya oxygen kana ni thire thĩ kana iguru na ngurite tukimanage patient tutimendaga patient peke yake tumenajaga patient na family then kuri symptoms ingiciukaga ta kunogerera fatigue ni monagia uria magwika nigetha conserve energy yao batie gutumira energy muno then thini wa palliative no wega muno twarĩrĩrie horo uyu tondu ririkana patient yo yara face death so ni patient ona mukiriria na relatives zake ni wagiro no kwaje kumu prepare mumuharagiria ice marisivaga mamukagira ati kukabiria kuirwo ni urahuruka ici ikuhi ni uguku ici ikuhi ndungimwira uguo ni kaundu guti session imwe ni ndumuthianagia nake mugakinya handu kinya riu nao ukigwa riu onake munyeru wakinya ni mwakinyania handu ukumumburira riu haria turi ti undu ngithie ngwire haca Wambui ngikundi gugakiroka no riu ri kuringana era ria turi tha ici ri ya Google na internet ri andu ingi na magikinya kuri weri ni makoragwo makimenya so na rimwe ri ni makwiraga ti utinda ndukandu bario njira tuma ndigitie thikuki although tutikira murutigitie thiku cigana tondu Ngai ni uheanaga matuku no kirora wo scientifically ni ukurora mundu ukamenya mundu ndari na thiku nyingi cia guikara
muhuro wa thi so wira witũ nĩ ku make sure ngoro yake nĩ prepared hakiri ciake nĩ prepared na most important ni relatives ciake nĩ mara understand uri kurathi na mbere yes na hau no tukaga ona mũndũ ũcio nĩ ũkũmũ encourage agĩe na kĩndũ gĩtagwo advanced care planning atĩ nĩ kũhota gwĩbanga o gatene akone will akwandĩka akandĩka will tene akone nĩ kwenda kũruta mũndũ ũtagwo proxy nĩ mũndũ ũrĩa atĩ ingĩkinya handũ nĩ mone kwaria o no ũngĩka atĩa ũngĩenjere on my behalf nĩ tũma encourage nĩ tũwokaga with them that journey atĩ kinya tũgakinyania harũmĩrũ haya tũkinyĩte tũtingĩmenya kana the next month kana next week ndo korwo in a stable mind at ni ukoro ke make decision so ni wega kwa make this decision as early as possible ginya gutiga ta will kana gutiga igenda gwekwo atia taru he muthenya ndirathete kaire tuko ni kandikete will enda gucinwo hengi makuga aca ni ngenda mathiko makwa makate andu ni andu 10 hengi makuga aca ni kwenda privacy kana gatwara hana kana gwekwo na nona yeah okay ucio ni uhoro mwega na switu turaga tugigukora kwa mathai ukora kore Kiambu level 5 clinic itago palliative clinic yes good abadi ni turika hana wakiri ni getha twariririe riri hau agweta wa mathai tu ni habata muno kuhariria arwaru kwandika will tondu ni tukoraga mathina haha ni nyandikagirwo messages muno namba-ini yakwa kiumbe ugakora murwaru agioka kuhuruka ta haha uga maharagiria agire go trust mundu wake wa family a trust na stawi atigira mundu wake wa wira indo atigira ndagitari indo atigira wakiri wake indo tondu maramuroraga gukira ya memu niguo guthia na mbere ona hindi yo na uthu ni kwaga umenyo ni njugire uguo ni kuraga arwaru ni matiganirio ni andu wao kana kora ni muthuri ni atiganwo ni mutumia ni atiganwo ni muthuri mundu mukuru ni atiganwo ni ciana so hindi ona arwaru ona ni makoragwo na ni mari maruo maingi ni ukora mundu ni akorwo na bitterness andu ni maje koguo na nie gutirikia kwa meguhutia tikiduge kwa makuhutia so ri bona magika uguo makorwo mekite kuma na ruo ruria mageririo nao yes we ucio ni ugima mwega wa mwiri na ni kirathimo twaragiririe ciothe haha ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni identi ate identi ucaja muraga fiu ona ni ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera identi giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no identi cai wa identi unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria identi ucaja muraga fiu ongerera identi the finest garden tea ugerie umuthi netha imwe hitukitie ndagika 38 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana reke riu nyambe gutware kuria county-ini ya Embu county Embu ni kuri andu maigweta muno ni kuri mundu wetagwo Mutumishi Njeru Kathangu Mutumishi Njeru Kathangu ri ni aroereire kindu getagwo second liberation na ni agikoragwo akiri ni aragia muno uguo Embu ni itura riega muno now oku Embu ri ni kuri maundu makuo ma kiutetire ni udikanaga ni kuo kia Njokoma Brothers merigite kuragwo na gukigia na bukirira nene muno inegene rikinegenwo mirurungano ikiingiha muno na uhoro ucio wa kia Njokoma Brothers ni wathire uguo na ugithira no kiriganira na magithiima yes muciari akiurwo ni ciana na rugano rugitwikanirwa cenjia na rwathie kuma hau ri ni kwirigite gukorwo na mucemanio ngwiciria kwari na mucemanio wa ni wa gukaribithia bishofu wari wa Catholic athiete igongona ria ngatho ria MC mari na Thanksgiving na riu ri Uhuru ni athiete ki uguo andu magikiuga kiugirire muthenya uria ari athire agiikarana kuria thutha na Uhuru agioke mucerere hari ona ni ringi basi nguga tondu ria ria ngatho ri horo wa ria mu bishofu riu ri ni kuri kundu gwitagwo Mbere North constituencies
kana Mbere North constituency makoragwo na ward cigana ithatu hari kundu gwitagwo Nthawa hari Vurori na ni hari Mominji Mominji ni ward riu ri andu aya atatu ngukugwetera ri maumite o ward number 1 Mominji akauma nikuo Karish aumite Newton Karish haya kundu gwitagwo Nthawa ri Nthawa dresia nikuo wa Muthende aumite etagwo Muthende kana etagwo atia Lewis wa Muthende ketumwite Lewis ritorutiriega Lewis ketumwite Lewi haya kuko ngiri gwitagwo Nthawa ri nikuo Duncan Boy aumite if I'm not wrong ne jamba ithatu giturwa kimwe constituency imwe ward ithatu now guku Mominji ri nikuo Karish aumite Newton na aranyitwo baru ne thungungu igire cia kiuteti Lene Kivuti na JB Muturi right sawa na makongererwo hare iguru ligi G yes sawa yes kuma uri tuthie kundu gugwitwo mwena uyu ungi wa mugo wa Lewi Lewi nake ri aranyitwo baru ni CS ogwitwo Joyfrey Ruko uratigire gaturwa kau araikarira urari mubunge akanyitwo baru ni kiama giothe kia UDA akanyitwo baru ne thirikari na riu meku maitite besha fiu nigetha mundu ucio agithurwo namba ithatu ni mundu witagwo Duncan Boy ucio no taraigwika ena mayo muno araigwika hindari na support nene ya muingi ena support tondu former CS thini wa thirikari ya Kenya Kwanza witagwo Moses Kuria wauga former CS no mundu wina uge muno thini wa uteti Moses Kuria na kiama gake gya chama cha kazi nio maranyita baru muthuri witagwo Duncan Boy riu ri no tukiuge Boy ndari na unyiti daranyitwo baru muno no riu andu aria barathi guku ni cigana Newton Karish na kuria kwa Rigi G na Muturi na kuria kwa mundu witagwo Lewi wa Muthende riu Lewi ri aranyitwo baru ni CS Ruko utongoria wothe wa UDA na kanyitwo baru ni andu acio angi othe mwisho ri etano tariki 20 ni muthenya wa Friday 27 niguo tugaikara haha oguo tukianagirira ni mathie ni mahingura ituo kuria kwa IBC no menya atiriri IBC riu gikwo kigeranio-ini to niyo ya mbere ici ithurano nini cia mbere iria megwikithia kuma ria maroire officially thutha gukorwo tutari na IBC kwa ihinda iraya muno riu koguo ni tugukorwo twi maitho mothe tuone utabania magaku atia ithurano igathia atia na Kenya ni meterire kuona hihi thirikari no iri na ushawishi munene to uria yari naguo no ririkane mundu ugwitwo Rukuri aingirite na kiama kia DP kiama kia DP nikio gikoragwo gigitongoria mundu witagwo Muturi na nikio turauga riu ni manyitiriire Karish riu ri thirikari no nginya ike uria wothe ingihota icokie giturwa kiu no na Rigi arauga atiriri mamuhe wiki imwe tu athie kou haraganie maundu mothe undu ungi wagire ni kumenya wa Embu Nyoka Biri ni kuri goons nyingi muno ikundi cio baga na imwe itongoragio ni andu atongoria meku utongorini wa Embu meku utongorini wa Embu riu ni uramonire makirutira Rigi G mikana ni wanaona hindi wengi taru nda turigite guthio road show twari na ku hindi no mathi ya kuona mama gift kwari na andu aingi muno uguo Embu ri ni gukorwo maitho-ini ma thirikari ni gukorwo maitho-ini ma mung'ethaniro na ni gukorwo maitho-ini ma bururi witu wa Kenya githi malava gutire ko githurano githi gutire kundu kungi mawodi mangi marakwo ithurano githi gutire kundu kungi kurekwo githurano gya Senate no maitho mothe marorete ko kuria mbere
no menye kire kire gutumora kurorwo mbere ri ni tondu ndugu iria rari ko gatagati ka Murima na President William Ruto ri nionekire ni yainaina na gwata riu nikio ona kuronekana hi andu aingi makirora nigetha mamenye andu ni megukoo makigwa mwena wa rigiji tondu ino ri ti bara ya Newton Karis na mundu gwitwo Lewis ni bara ya William Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni gwatuikaga ko Rigathi ni atekerire DCP ithie nginya muico ni agira igwekire no rito nigetha atuike ati agira tuikire ni ona giturwa kiu ni agira tuikire riwe ni aigweka ati kuria kirima-ini ri rugari wake ni unyitete no gatuika ni unyitete makiria no ni tugugetera tukione no ithi tugakoo ha nigetha tukimemerekie tukimere na maumirira makiuma no tugakiuma no giki ni gako giki determine na njira igwete uhoro wa kirima-ini no teti uria wiko gwa kahinda gaka na omane atiriri President William Ruto ndakwirira ni gugucokerera ringi wira witu ni arikanirie naguo andu akirima na ithu ni twarikanire nake andu akirima twetereire muthenya wa githurano tuthi tuikie kura kana twage guikia kura ni kiorona ithuĩ akwa tutai na mundu wi haria iguru vote apathy mundu ra tumaga tukira takire ho ho tutigokira ithuĩ hai kura tungikiuga guo na wakoria Nyanza mauge guo kinyamu gitiga kiotwo 630 atiriri ndandire burathi no gugakorwo na voter apathy kirima-ini ndakura atiriri no gugakorwo na voter apathy andu matikaumira guikia kura kenie tukenywe cai ni tondu cai ni mwega ni ugutucanjamura ni tukahota guhiukira ni tugweterera ni tondu ni tukwenda kuigwa mucamo mwega we waigwa mutarariko mwega ukamenya ni cai wa Eden Tea uyu tukwiraga ukoragwo pakeirwo kuria Karirana Estates Limited na ni mitamburuko-ini ya migunda ya cai kuria Limuru aya makoragwo mathondekete cai kuma kuhandwo ukarorwo wega ugatuika ni uraro boyo nigetha mukenya aranywa cai akamenya aranywa cai wake nikio tukwiraga ni inashika haraka tushani tonini ukanyita kunyita ni umenyete ati ni mari na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea tauni ni ndareheirwo kiondo giakwa kiihuru cai mithemba ni ndirahuthirire tangawizi tea omothe huthirire green tea rucio ndirakwira hapa purple tea nderuo ngekira gatimo kanini ikaruta rangi wothe ni wega tukwire ati Eden Tea kuma kuria Karirana Estate we wanywa cai ni ukuigwa mucamo waguo ni wa mwanya tukwiraga none kama tukaini mothe kuria urihe ona ma supermarket-ini tugakwira Eden Tea the finest garden tea katuthie tugethe besha na kuria kwa Berry App makoretwo magikuhe mweke wa kuona besha na wa kuona besha na ruwa na mituki okuona besha ginya ciringi 100 na kiria gukorwo gifatara muthikiriria no kume download thiini wa Google Play Store. Berry App ikiheanaga ngombo cia thimu yaku muthikiriria ne koragwo iku mathaa 24 ginya ciringi 100 wariha besha ciaku tene ukanyihanyihirio short term loans rwa mweri umwe urafatara gukorwo ina M-Pesa statement na kifande gyaku tugaga Berry more cash more life ohoro makiria muthikire no twende download Berry App no kobe no hote gukorwo gitwarithia na mbere ni besha cia hina hita cia thibitari emergency irio school fees na maundu mangi tamacio. Berry App ne hetukie ne karugamirirwo ne CBK na ne ukoragwo makiiga thiri ciaku itingihota gukorwo ikioywo ni mundu ungi muthikiriria wenda ku download na kuona bia cia narua thie kuria kwa Berry App. Berry more cash more life. Netha igiri tigaritie ndagika 12 muthikiriria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo hau aterere kai waiga bwadi ya ndokiuga apu we niki niendere iroro itogitu no ni soso na guka haria mwaka-ine wa Kimana aca ugithie kundu ndara iracitire uikuruke na bareo uhituke mukuru wakamau wa mukuru nuona haria kibao-ini haria hakitwo custom ri ucio wari mugunda wa cucu wanyu eni mena guka hai no kujiete ndiga cucu tondu anga nyona tari wari bwende ona tiguka
ko ndikumenyete tondu ari agethia au wathiomo abotige kagethia uri yes aumite kundu witagwo Ngaramutoni ko no thino Ngaramutoni ri ni njire no ya Arusha wabatete na njira ya Arusha ri yes utana kinya Arusha ri ni ukora handu wetagwo Ngaramutoni ukari magaku aya nagerirwo ni wa munyinyi agicoka akereho ri gumugunda-ini gwa cucu tageria kuingiria kuguru Tanzania umuthi ni rugano ni ukuona uri ukuona ni guthukite muno thutha uyu okuo ti kwega ngukwiraga hau tugituri ndamenyete tondu wa muthuri murata witu muno ikaraga kuu ndimuwe mukurino Philip Ngugi Kamau ndimuwe yes ara Philip Kamau ona ndatwara crusade ya uri yes niwe wakoragwo mucirika wakwa wa mbere oimaga nduka-ini yake ni ndiramiona nduka yake niguo akoima hau nja agathikiriria ndi munini ri ndi kihiri nderiragiria gukahana ta Filipo korwo akorwo ikihi ni ndagiciaritwo ndikio ona muruthi ihiri arikio muruthi ihi arikio ni kwaria muno no nguri atiriri yes kwina kundu guku East Africa is a no gone zone kundu tangithie kundu tangithikira ni ma ona haria andu eri maranyititwo gandai ni maracokirio na riu ningi wathie na guku kungi na kuo tongoragio ni mwari wa ithe witu ri na kuo guthukite mwari wa ithe witu na niguo twekoretwo twihokete atumia ri ati utongoria wa atumia Wandaro mama mundu mamwe ri yes wa maria ri ukamaria na miheo tondu thingo ni ire matu wahota kuyirwo guku ni ngari icio cia green itakiri undu njugite ni waria we iyo undu njugite ni Wandaro ngwire atiriri ninge nie ngwiraga atiriri nie ngwaria tondu ndaheirwo kanua gakwa riai na Ngai akirathima wira wa moko ma andu ri arathima wira wa kanua gakwa ni ndathimagirwo kwaria no menya Wandaro ni uri makwaria kanitha no amenya Wandaro ni uri njikia magerio-ini toka kwaria guku kwa Inoro sande tukaria kanitha Wandaro ni uri njikia magerio-ini tamenyerera muno miario yaku tondu gwe kundu gwitagwo no gone zone ndungiingira riu ti uri atene kurahanaga nireke ngeiganire na gwakwa tondu kuu ndirorio ni mundu iyo igata ona thathuria ari mundu taniganire na area yake ona gathereri ringi anjiraga ena wiki atindite hau hake na kamukwenju ndirakorire hindi mwagicega mahua gathere niguo ndiramenya muthuri guikara gwake ri yes ni kurira ngui niguo mundu ni aikare gwake iyo akiri mbuthi orire ngui iyo ni mbuthi muikari gwake ri ni muriri ngui muriri ngui na ndari ngui na mundu nduri mundu gakuhara tondu haranio ri ciumaga na kuu kungi thengio Wandaro tinda wega reke gatugute aya ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana Inoro ni stesheni yakwa ya maisha haya twathie kwa mbere Mocash More Life tukombe mbeca na turenda gukomba na mbere app muthikiriria mbeca cia hinahi cia kurora mahuthiro maku kana thibitari kana maundu ma hinahi kana ni irio kana ni ki urabatara ni wahorirwo thimu gicagi mbere app ni koragwo ehetukitio ne karamatwo ne CBK mbere ndikahena ndumiriri kwigie kuri andu angi kana third party mbere ndithomaga maundu maku maria mari thimu-ini yaku mbere ni ukombe urihe unyihanyihirio mbeca ciaku mbere ufataraga M-Pesa statement na namba yaku ya kibande makuheaga runi rwa mweri umwe muthikiriria na toguo tu makuheaga ginya ciringi 100 mathaa ni 24 na ni thikũ 7 mbere Mocash More Life niĩ ndĩrenda tunyue cai thutha wa gũkorwo twanyua cai tucoke tuthie tugakombe tondu twina tũbeca mũndũ nĩ agũre tũmacani twake tũrĩa twega na kũgũra tũmacani tũrĩa twega nĩ tondũ nĩ egũkorwo amenyete atĩ o mahagĩra cai nĩ ũkũgĩa na mũcamo mwega mahagĩra cai nĩ megũkenerera me hamwe na nĩkĩo tũrakwĩra cia Aiden Tea kuma kũrĩa Karĩra na Tea Estate we ũkũbatara o gũthiĩ nduka-inĩ ũgũre macani ma Aiden Tea. Aiden Tea tũkũraga ĩkoragwo
kore irio kuria mitamburuko ya migunda ya cai ya Limuru nega package wega nigetha etweke ati we cai rire ora unywa ni ukuigwa we no tiganu tukwiraga ina shika haraka tomashani tonini weikiria haraihu utapenda ni ukuona Aiden tea yonekanaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea na ni ukaga na packaging tiganite kura ma supermarket na matukaini ni wega tukwire ati mushamo ni mwega, rangi ni mwega, naguo rira twaria uhoro wa aroma mutarariko cai ugitheruka na ni ngoka twethomithie uhoro wa kuruga cai tondu nyonaga mwe mekiraga mai magatheruka iria rikongererwo kuri mekiraga iria na mai magatherukia kwi maba gutherukia iria magacoka magikira mai macani mokagira hatukiruga cai Aiden tea ni tukwenda mutone manyu nigetha riu atu mamenya uria bekuruga cai ni tondu Aiden tea the finest guarantee ne tha imwe na ndagika 56 ndagika eno imwe muthikiriria ngomba kuguthuka kwa Berry Mocash More Life nigetha tuthie kwa Fidelis tunari horo wigi Berry app ino ikoragwo iri andu na mahuthagira thimu ya Android ukime download kwa Google Play Store. Berry app heanaga ngombo cia thimu yaku muthikiriria hari ha M-Pesa makoragwo mekuo 24/7 makuheaga ginya ciringi 100 na to uguo tu wari hatene no gakorwo kiriha besha nini na makuheaga runi rwa ginya mweri umwe rafatara o M-Pesa statement na namba ciaku cia gifande. Berry app Mocash More Life na ningetugaga ndithomaga maundu maku maria mari thimu-ini to uguo tu neheanaga kana ne koragwo ekuhete kanya gaku ga gukorwo nduri mundu ngithoma maundu makwegie na ne makoragwo mahitukitio ni CBK. Berry Mocash More Life na riu twathie kuria turore maundu megie ngorono ya wonjoro nigetha tunyitendera na mundu ogwitwo Honorable Ngonjiri Wambogo kuma kuria Nyeri. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu turike metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni ikinyiriirie ni hariirie kuigana kwitana na ugwati oro wothe wa kunyiha kwa hinya wa thitima. Mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira hamwe na afitha murugamiriri wa kambuni ya Kenya Power Engineer Joseph Sirol nio maheanite ndeto ino na ni thutha wa President Ruto kumbura bũrũri wa Kenya ni ucungagiririo kuhoria thitima mathaa-ini mamwe thiini wa icigo imwe na niguo kugomania mabataro ma kiwonjoria ma thitima. Yes, it is true that there are once in a while because of breakdowns and because of the intermittent nature of wind and solar we can have a slight constraint, but over and large we do have adequate power within the country, but the reserves are normally very thin. We don't have spinning reserve. What is spinning reserve? Spinning reserve is in case we have a plant that is out. In case today Lake Turkana has low wind output, we do not have a plant that can be able to inject the 300 megawatts instantly to ensure that we do not load shed. So we survive very well when we have very good wind outputs, but on days when we do not have good wind outputs, then the country, we do not have enough farm capacity that can be able to power our peak power demand. Wachira hamwe na Sirol makinyiriirie no kuri na bata bũrũri wicũranie njĩra ingĩ njerũ cia kuongerera hinya wa kuhuthika amu kuma mwaka wa 2018 bũrũri ndũrĩ wagĩa njĩra ingĩ njerũ cia hinya ũyũ kumana na mũkana ũrĩa wagathĩkirwo nĩ mbunge. Ngorono ya wonjoria. Nao atongoria kuma itaru iria ikuragio macani ni mathingatitwo kuhunduka kuri arimi na guthikiriria mawoni mao megie ndereti tafarirwo ya wendia wa macani thoko-ini imwe kwa imwe niyo ya direct agreement sales kana DSS. Mirita na rikitio ni mumemba wa board ya zone 6 Enos Jero akiuga watho uyu uri na kiguni na hathara kuri arimi na uguo no nginyagia ucirirwo gutigirira murimi ni agunika na thogori ya macani. Maundu megie direct sales settlement maugaga majani ma murimi mendua bia ikagia account ile direct ya murimi, lakini kuna leo after consultation mewa mwadi na njereno kwina benefit ino kwina challenges ino twendagia majani na ndora na mbesa cialevoa nwanginya ithie ina ndora account nwanginya murimi akorwa na ndora account. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukumathire kuma kiondo-ini gitu kia ngorono ya wonjoria ngakwendithiria muthenya mwega ni njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM.
runetha igire cia rucine ni kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira nguhi no mbere ya guthomerwo mohoro reke tugeithio ni muheshimiwa ugwitwo Honorable Ngonjiri Wambogo. Karibu sana. Asante sana. Kwero atia? Utina uru Jeff. Nyiri wethayo. Kwagirite muno. Utina uru. Tukwirorera bururi. Karibu sana. Asante sana. Thank you very much. Ntukorwo tukinyitana na Fidelis nigetha tuthomere maria makire guku bururi-ini na nja wa bururi na kuma hau tugie na ndereti egie uteti wa ciama guku gwitu Mount Kenya region na nitugwe kunyita ugeni muthikiriria Fidelis Wanganga na mohoro thaigire cia rucine. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Maobitha kũramata mĩtitũ manyitanĩire na maobitha angĩ thirikari-inĩ nĩ mahandĩte mĩtĩ 40,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ mĩhang'o ĩtwarithĩtio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa maobitha mbirarũ a wathani wa matũra gwata honge ingĩ cia gĩthirikari. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa ũhandi wa mĩtĩ, mũingĩ ũkĩũrio ũhĩmbĩrie ũhandi ũyũ. Nĩ mwandĩki witũ Murang'a Victor Kenothia ũratarĩria. Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 ĩhandĩtwo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ maabitha mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũra na honge ingĩ cia thirikari. Charles Murithi, Acting County Commissioner Murang'a. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gukinyagia riu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa mĩtitũ na mĩtĩ. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Njoroge na ndutaga wĩra na Kenya Forest Service as the County Forest Conservator thĩinĩ wa Murang'a County. Thĩinĩ wa Murang'a County recover 27.8% na itanya ritũ by 2032 twage gũkorwo tũkinyĩtie at least 35%. Marĩtwa njĩtagwo Diana Muthoni nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa marĩa matũrigicĩirie kana energy, environment, forestry, climate change Murang'a County Assembly. Rĩngĩ ndakuga ona niĩ ta chairperson wa the environmental committee wĩra to kũhanda mĩtĩ tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ tondũ tuga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tarĩu niĩ kuma 2019 up to now handĩte mĩtĩ 9 million. Ndaheirwo contract nĩ Keria former CS wa environment Keria Kotobiko, framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tũngĩcoka hau ũndũire-inĩ ngwĩciria mĩtĩ nĩyo yarĩ nĩyo twarutaga ndawa na nĩyo yateithagia andũ aingĩ mũno thĩ ĩno. Oroho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kĩwatho. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ twenda kwamba kũmũhe mũkana tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nĩguo kũgacĩria gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi marathingatwo kũhĩmbĩria mathomo ma ũrĩmi nĩguo kũgĩa na ũmenyo makĩria. Na rĩu arĩmi amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩthondekera irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa marauga marĩ na mwĩhoko mũnene wa kuongerera magetha ma iria. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama ya ũrĩmi wa mahiũ na kũmwe maraheo gĩthomo gĩkĩ kũhĩtũkĩra ndĩri ya Olkalau ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Kaunti ya Nyandarua
nĩ imwe ya icigo iria ciĩrahagĩra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na njĩra nene, ona gũtuĩka arĩmi aingĩ matikoretwo makĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Ũũ nĩ kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, ona gũtuĩka kũrĩ na arĩmi ta David Kanyoni kuma Olkarau arĩa mahĩmbĩirie mathomo marĩa makoretwo magĩthomithio nĩ ataaramu a ũrĩmi gwĩkũrĩria na gwĩthondekera irio cia mahiũ. Tũrathĩa irio nĩguo tũkorwo twĩ a living good example atĩ ng'ombe no mĩigĩre irio cia mwaka mũgima, na ng'ombe yaku ĩkũheaga iria kuma Januari nginya Dithemba, hatarĩ ũhoro wa kuga atĩ ng'ombe yaku nĩ nyihĩirwo nĩ irio. Ũrĩithia wa ng'ombe nĩ ũkoragwo wĩna challenges nyingĩ na iria igũmagĩra arĩmi aitũ, makĩria mwena wa gũfeed ng'ombe ciao, ũgakora nĩ marafeed na irio ciĩ very expensive kana commercial feeds. Rĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana twĩ gũkũ Olkarau Dairy tũharĩirie demo farm ĩrĩa ĩrateithia arĩmi mahote gũkũria irio ciao mĩgũnda-inĩ na manyihie cost ya production. Twenda kũmũrehera subsidized fertilizer, subsidized seeds, ciothe tũrĩgeragia thĩinĩ wa cooperative na nĩ metĩkĩrĩte na nĩ tũrona nĩ mekũruta wĩra mwega. Kũhĩtũkĩra ndĩri ya iria ya Olkarau, arĩmi nĩ makoretwo makĩbundithio njĩra itiganĩte cia gũkũria irio ingĩmahotithia kuongerera magetha ma iria. Ũyũ nĩ ũtungata makoretwo magĩtabania makĩhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua itemi-inĩ rĩa kũnora arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. To nyingĩ mũno tondũ arĩmi matirĩ maroya gĩthomo kĩa kĩrĩu gĩa kũrĩmĩra ng'ombe. Arĩmi a rĩu ũgakora mũndũ arĩ na ng'ombe njega mũno, ng'ombe ngĩmwandĩka no ng'ombe ĩyo amĩohete na mũkanda kũrĩa barabara-inĩ, na mũndũ ũcio arĩ na mũgũnda ona ĩka 2 kana 3. Rĩu changamoto ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ arĩmi aitũ matirĩ maretĩkĩra kuoya ũrĩmi wa ng'ombe seriously. Twĩna forages kana irio cia ng'ombe mĩthemba ĩtiganĩte, hena iria tugaga ciheaga ng'ombe hinya kana nĩyo energy. Twanjĩtie na mbembe, tũgoka na thara wa Super Napier kana improved variety. Twĩna ingĩ ciũkĩte ciretwo fodder beets. Icio ciothe nĩ cia kũhe mũrĩmi kana ng'ombe mahiũ make energy nĩguo mahote gũproduce iria na njĩra njega. Already twĩna investors tuikarĩte thĩ nao na twarĩkia thĩinĩ gwaka industrial park. Already ndĩna andũ terĩ megwaka factory ya iria kũu. Ũguo thĩna tũrakoragwo naguo wa value addition nĩ kwaga investor ũgũkorwo akĩruta wĩra ũcio ndũgũkorwo wĩho. Thengia ya maya no makoretwo na moritũ ma gwetha thoko ya iria, ona gũtuĩka kũhĩtũkĩra thothaitĩ arĩmi marĩ na kanya ga gwĩthema kũhĩngĩcwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mamagũragĩra iria ta rũhiũ rũtuĩku. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo MCA wa wodi ya Kariara gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a Gĩcobe Batia arathiĩ na mbere gũtangĩkĩrwo thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ mũru wa barabara itũra-inĩ rĩa Ndaru gũthĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na kũringana na mũtumia wake Wanja Gĩcobe, Batia aratũngirwo nĩ mũtino akiuma mathiko mwena wa Naivasha. Rĩu MCA ũyũ arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Thĩka. Hamarĩtwo njĩtagwo Wanja wa Gĩcobe na twĩ gũkũ thibitarĩ wa Avenue mwena wa Thĩka. Tũrehete mũhecimiwa Gĩcobe tondũ nĩ aronire accident mũthenya wa hwaĩ, but thaa ici stable, nĩ aramũkĩra matibabu. Njĩtagwo Grace City, MCA wa Kanyanya-inĩ na mũrata wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Gĩcobe wa kũrĩa Kariara, na tũrĩ nake gũkũ thibitarĩ wa Avenue thutha wake gũcemania na mũtino wa barabara mũthenya wa hwaĩ, na nĩ aratangĩkĩirwo wega gũkũ. Mheshimiwa nĩ marokĩte, Mheshimiwa Kĩvaia na rĩu Mheshimiwa arorete gũthiĩ thieta na tũretĩkia Ngai nĩ ekuma arĩ mũhonu. Pole citũ kũrĩ Mheshimiwa Gĩcobe, bamĩrĩ yake na andũ a Kariara, na twĩtĩkie Ngai atĩ Mheshimiwa nĩ ekuma sawa na nĩ ekũmũtungata. Amũkĩra mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩra na ikĩhanda thaa 3 ya rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Only two, always true.
Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na icinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Bas, ariu muthikiriria kamuiria tucokereirie na mheshimiwa nitukomba guthie imwe kwa imwe ginya kuria gwa Safaricom M-Pesa popote ulipo. Safaricom 25 popote ulipo ni kuga ni miaka 25 ya gukorwo magitungatira a Kenya, na riu ni marakuhe mweke wa gukorwo kinukana begega ya iheo mwaki iria marakunengereria. Undu uria wi bata muthikiriria no gukorwo kimenya ati ihinda ni riri ria gukorwo kiamukira iheo ici mari nacio. Turaria horo wigie ciringi milioni 180 million nicio mbeca iria cirehotanirwo ni a Kenya aria megukorwo makihuthira motungata maya. O wiki Safaricom iri na millionaires ero na ni maheaga customers iheo mwaki watumira M-Pesa kana send money kana lipa na pochi, buy goods kana pay bill, na ningine ugure bundle kana ugure minutes, na ningine uhuthere kana uhote gukorwo kigura line yaku ya biashara. O transaction ni kuheaga entry imwe. Daily prizes kana mathogora ma o muthenya kana hihi iheo cia o muthenya kuri na bundles na cashback. O wiki ni gukoragwo na andu 3,000 marahotana ciringi 10,000 na mbeca ici ni kuri milioni ya 25 na milioni kana projects 25 kuma kure kwa Safaricom. Safaricom at 25 popote ulipo hinya star 334 hash kana uthie kura kwa M-Pesa app uhote gukorwo ugiteithika no kiinukia begega iheo mwaki muthikiriria Ministry ya ugima wa mwiri mari gwatandoro na Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na kambuni ya Royal Media Services, the Flying Doctor Society of Kenya na nyititemi ageni maretera atumia othe a Nairobi na matura mari marigiceirie urigitani utari marehi wa female genital fistula FGF no kabirire tariki 7 ginya tariki 14 mweri wa 10 na umwe vitari wa KU and kana Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Atumia othe marafatara urigitani wa murimo wa fistula ni marorio mekinye vitari ni ucio niguo mathorimo na marigitwo. Fistula ni murimo ugumagira atumia thutha wa gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Ndariri murimo ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aingi magomerwo na makaremwo ni kana makeheragia andu-ini ni tondu wa murimo uyu wa fistula. Ni kuri na mwihoko kuri atumia na airetu aguko bururi-ini na aria magomerwo ni fistula. Yondu wa horo makiria namba ni 08007222 hatari marihi. Kahinda gaka rekeru nyoka fi magaithania wega na muheshimwa na tukiingira thiini wa kurora maria tukiri namo utetini. Tumukaribishe officially mheshimiwa thank you. Mheshimiwa karibu sana. Good morning again. Thank you very much. Nitwakena ni tondu wa guka gutucerera. Na hii ithuĩ ona gĩtũmi mũno gĩa gũgwetha nĩ kũrania bũrũri witũ harĩa tũthiĩte na harĩa tũrĩ gwa kahinda gaka ũkĩrora na maitho ma mũndũ ũkoretwo ũtongoria-inĩ ũrĩ ũtongoria-inĩ. Tareke tũrore how is our nation doing currently? We could be doing better.
Really? Hingo ciothe ugiuga we could ne kuga tutire sawa. No ndigwiciria he mundu bũrũri ũyũ ngiuga nĩtũrathiĩ 100% wetu ego nĩũkorwo tũgĩthiĩ. Okay. For many reasons. Economically ndigwiciria nĩtũrathiĩ wega, politically tũrĩa tukanĩre, socially andu ni majiti kwaranĩria ũru kinya tugakanagio ũguo ndigwiciria nĩtũrathiĩ wega in every capacity. Yes. Na no kwĩragwo handũ hothe hena andu na maracokanĩra kana kanitha kana gĩcagi kana kinya nĩ andu marabanga wĩra wa mũnanda. Yes. No nginya harĩgia na ngucanio, no nginya harĩgia na andu kũrĩa kuiguana na tugĩthoma ndathomeire ũteti na tweragwo ũteti ũcokanagĩrĩria andu according to the lowest common denominator. Kwa mũngĩkorwo mũrĩ andu igana mũkorwo mũrĩ na andu erĩ ogĩ na andu 98 akĩgu lowest common denominator yanyu nĩ gwĩkũrũka nĩ gũthiĩ na andu arĩa aingĩ na meciria mao. So sometimes nyonaga tukinegena muno tukiugaga aca tutiatwarithio wega ngaira andu turikanage atongoria iria matutongoria no ithu twacagurire na guti mundu aingirire bunge yo na murango wa thutha aingirire na kura cia andu kwangiko hena disappointment iho tukamba kwiyuria ithu tukicagurana ri twacaguranie twiciritie ate. Yes. Na wambere ni gukirirwo kana ni gutonyererwo utonyereirwo ugituika ati we hĩndĩ wathiĩte kware gathi wa Gachagua wathiĩte go spy ati wa NIS wathiĩte go spy nĩ wega ũtherie maũndũ macio haha. Ũkiririkana atĩ mbere ĩyo ona rĩrĩa kwarũgamagwo iturwa we warĩ ũmwe warĩa mabikaga mũno UDA ugacoka ũgatuĩka atĩ all of a sudden nĩ waingĩra kwarĩ gathi na watuĩka rĩu kwanja we nĩwe mwaria neno tũraria nginya mwĩtũ twĩna maũndũ personal thĩinĩ wa ugacoka ũgatuĩka atĩ all of a sudden nĩ twambia kuona kũrĩa mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria nĩ wambia kwaria maũndũ marauga maũndũ moru ma mũndũ gwĩtwo Rigathi. Ũrata wanyu warĩ wa maĩ wathiĩte go spy kana we watũmĩtwo nigetha we uhote kuria tondu ni wakirihagwo hii kwa Rigathi? Thank you muno. Nyambe jarie maria official. Yes. Ni na Rigathi 2022 teri mwena umwe. In fact bara nyingi twarwa Nyiri nyemu ciari physical. Yes. Bara icio cianjagio ni Gachagua na kinya bunge ndamukoraga bunge ngamuri mundu uyu nikiwikaga Nyiri town ni nĩ wanyu na mathira no tindawo gikatea ugitucogotha Nyiri na tukirwa kinya tugikinya handu ngwiciria tukiheana iteo na Gachagua tukirwa agiuka kurehe bara Nyiri arehaga bara ni undu ni atuaga ni ndarega gwitikira mwero mutataro uria menaguo wa UDA. Yes. Ni gwaithio twacagua na kiama kia Jubilee kinya Gachagua twego ni kuriki na kiama kiu. Yes. Ni gwagithire gwathire na Gachagua gituika deputy president na ruto gituika president ni nginuka ni ndi mushi muthenya umwe njikarite uguo he handu nyendege cai na mandathi ondi ndarikia gutarabia cia mandathi hwaini ino thimu kuma Gachagua. In fact ajirire ira ndiragwethaga na ndu no ya thimu ngimani munene gutie thimu yaku itonete nyonete karega kuoya na ngirora ngiona actually ni true. The previous day he had called me but I hadn't seen. Akijira riu ri ndenda tucemanie na he muthuri utagaira wakwa gukuhurira riu akwire kuria twacemania rucio. Okay. This is actually something that can be confirmed. Ngihurwo ni muthuri mwanake mautagaira nake wetagwo Ngotho kijani muri na munene turacemania rucio ri gwake mucii not even official residence mucii. This is 2023 kindu April. Niyo ndiamenyaga gwake ni kapinda tumigo ngithii 7:30 kiroko tugicemania tukiaria kwi mathaa matatu tukianjania kuria twanarua twarikia tukirikia kijera riu ri githoro ni kirathirire na twageria gucokaniria andu othe tumenye kuria tuguthiita ki tuthii twi kindu kimwe ta bururi na no nyende uke tuteithanie nawe no tuteithie mbere yo thirikari-inĩ ya Uhuru ndarutaga wira wa communications. Yes. Even before I became a member of parliament kuma 2015 kinya 2017 ndateithagia thirikari guthondeka communications ndatuika mubunge ndathire na mbere na kuria guteithia so ngwiciria hau niho imaga kariu no ithuĩ ta thirikari no twende uke tuteithie gwika communications
kimati na thina no akijira mbere ya ukeri no ginya mushimani na mutongoria Ruto. Yes. Iyo yari it was on a Thursday. Nigetha Saturday tushemanie na ete abunge ya Jubilee again hebisha cia thiurukaga tushemanie Saturday. Then the next Tuesday akidwara kuona munene kuria State House. Na tukinywa gikombe gya cai turi andu atatu. Yes. Tukiyeta dakika 30. Ifadikanaga ni muthenya uria ithe wa Bishop Muheri nyina ni nyina wa Bishop Muheri athikagwo. So I was not able to go for that funeral. Yes. Tukinywa cai tukiaria hau turi atu atatu. Ndimenje ngamera gikonda menyaga ni mukahotana ndingia muhurire ndamuhurire. Horu ni gwicokera ureca. Tona akimenyaga ni gugathie ndingia nyanyihirie bara. Muthuri wetu Ruto akijira wendu kamake. Ni undu mundu gisiasa mundu athomaga na njira nyingi. Na bare watu huraga ni yatuma tugwe. Niu ni former deputy president urakwira uguo. Ni president. President. President didi agitwaro ni Gachagua. Gachagua ni Ruto State House. Yaga ni utigiwo thutha. Asha ni ngoda kunyita miarino irauma ko. Ni no ya haha ni ni makire. Wani mkaso president kaita tuli atatu. Kishi imani guku ni kudima. Yani kana wenda twalithitie andu aya. Yes. Yule mundu ageragia guku go place we fanga ngura he no agikonda menyaga woni gugathie agadingia muhuriro ndamuhura ndigenya nyihirie bara Ruto agitheka muno akijira atiri mashimi wa siasa mundu athomaga na njira nyingi muno. Yes. Na gacira kaya wagereire ri ni kugatuma tugwite ndu agikondu agituhurire bara ya muthemba ucio ri tutingiakire ate. Yes. Tutingia kunutire tukiakinya handu twagwita. Okay. Mera sawa tukiaria kijari uri thuri ni mwaririe nake ndugiuke tuteithie tuonera tugwika atia tukurutithania wira in terms of strategic communications. Yes. Ngimwira sasa ngiru niwe uri murifagana nake thuri wetagwo Gachagua. Tugicoka tugithii ndugikathi na Gachagua from June 2023 keje kwaria guteithia just ideas nati na njiraga andu ni ndiathire kema kia UDA na ndigire thirikari afambili wandaugete ugo kinya twashidwo 2022. Yes. Na incidentally that thing I had said the first time ndogire ugo ni 2012 2013. Yes. 2012 adoge matiririkanaga dari advisor wa Raila prime minister. Na ndahurite Uhuru muno by the way na Ruto ona hindi yo weguciria bara mwega ba guturi ni mai mana hau haitu munyuaga mai ma na tario Gachagua nyuire 2013 twa githuano gya thirari. Yes. I was the first person kuga nundu ndari mundu wa supportaga process ya ICC muno. Riria Kenyans maugire macagura Ruto na Uhuru. Yes. Ani gutwa utitawira munene muno wa kumaiguithia tutigacagure andu aya undu mena macira. Ni ndari mundu wa mbere kuga agikorwo Kenyans maugire marenda Uhuru na Ruto bururi wa kinya international community unitigane nao. Yes. Twitikire agikorwo if democracy is for real twitikire niguo gweka atia niguo gwathie na ututeithie Uhuru na Ruto magiatha ne bururi ni Kenyans maugire nio marenda. So it was not the first time ndana cijia goiga once Kenyans decide ashira kaya magerera even if it's not where we wanted to go ni wira wakwa ni guteithia tutware bururi na mbere ni nduti mundu ikaraga I mean Uhuru akigira 2012 2013 aikirire miaka 10 na arainuka. Okay. So my argument was on Ruto yo regirire 2022 na gorutira mwendagari niwe wiho. Yes. So we can spend 10 years or 5 years tukimuhura to stall thirikari na to stall bururi kana mundu atumire hakirire nacio ateithie bururi uthi na mbere. A lot of the times ni notice site mundu wejari has more impact mundu wari thiini ni wendu wari wao wewe ndio na muwe nikumera ino meri ire murari ri ndirathio wega. And for example no dimwire I was the first person kwira Gachagua ni wendo uri cokera ni uri ndaurira Uhuru sorry na ngimwira riwe niwe the senior most politician wa Mount Kenya with thirikari ni bare no mukora na Uhuru ri niwe gutuma muthigithane kinya ure mu ni gukinya kuruta wira na Mount Kenya no kinye ure ukinya handu kare mu ni gutwika hena kindu ngika ni atuhirwo muno hanini ona acokire akiuga
right? Na alichoka kinya kira mama ngine na tugitwarithia. And the reason I was able to say that is because me man outsider. Kwa gushia kwa na do ofisi yake magedie kumirogoro na mamutigagira. No ni deja. Ni kugira muragirire. Kwa ni ndire na guo ya wikate. Wene go pocho. Nene kugira ndagiriro. Na ndu muragirire ndu hena kindu murenda mutaina kiori. Yes. So me I come and assume mwadehe na nideithie kuma from the perspective I was in. Yes. So 2023 all the way to edio dari dautagawera from a consultancy perspective. Haha mwisho ni wa mwakari gugituke ugiaje kuigwa na geje kuona hena kafara keho takatika na bemwe na riu na namba igire hindi yo na hone namba igire ajiri ukwenda wiki atiri uigire thirikari officially as a political advisor wako. Yes. Kimura ni sawa gikirwo itago okay giheo personal number ya public service na gituke the political advisor officially. Yes. Wa muthuri wetagwo Gacaguo na tukeje kuruta wira at that moment in time wira watu arutaga munene actually kuba twaje kuruta wira na Gacaguo first twabire kuruta wira wa gucenjia profile yake na nijio na nyuni muonaga ni acenjirie hanini tweku there was a profile we worked on changing his profile uria aragia uria a lot of things and I think we did a good job. Haha bara yake ya gatagati ka office ya na bema namba igiri na unide mundu wa namba igiri. So my expectation is the need we rather rutane how do we make Gacaguo become the regional kingpin nigetha kigwatire kura ciake nage na safety net ya we protect kuma kuhurwo ni na bemwe na andu ake and we did that as much as we could but all along ndu cia cia koroshi aligned we did a lot of compromises nigageria kumugushia kuma extreme yake kumurehera tagati na akageria kugushia kuma extreme yako kudega tagati so we had a lot of very interesting interactions. Yes. Na nitwate niona nijuga ndateithikire especially kijana meshiria na exposure na unake gwiciria ndamuteithirie because we were able to interact bara cia ari national adwa media tukageria kumwikira ru ha andu aya mukwenda mumenyo wa murikanagia nao open yourself up ya kumahuraga ndio kali murikanaga meshemani ya thia go the press conference aba ko bakuhura andu a media mutamuraga kabudo iwe kwa yuri bara icuti atuteithie ndu arire menya ndu amaroka kiroko wira wao ni kwariria ndu hatire fata wa gutuma thu na ndu taya ni ndu we ni kumadiri umuthi onao madi kinya madi wengi maguthi guthondeka uri uramerire na niwe moko magithukiria so we did a lot of that na tugicenjia maundu maingi haha impeachment yoka tugishia twakire muni gwika siasa citu wega twikioja na no wa mu advice ite no da mu advice ile urutorwa ni kwandikirwo gitwika ati kuma riria wokire kuo niguo ambirie gutua matua maria macungiriire gukarutwo ofisi ta advisor wako wauga we watwikire advisor wakinya ugikinya handu witwika ru no watwika personal advisor wake political advisor. Yes, you advise him wrongly when it came to impeachment. First and foremost digukigira specific advice ile damuheaga ndio yake no na nyumo nathikiria muthuri ucio akiaria kuma rĩndĩ uma ũngĩthikĩria mũndũ ũcio ndigwĩciria ana he handũ akinyaga akerira matua marĩa atuire augaga niĩ ndarorie thirikari ĩyo ngiuga thirikari ĩyo nĩ njũru makĩnjĩra njĩkĩona ngĩrega gũtirĩ hĩndĩ gũgĩtuĩka he mũndũ arĩ na hau wamwĩraga ũrĩa gwĩka. He's very clear in his head that he made the right decision all the way to the end nyakuma no muthi ungimuthikiriria guti handu eriraga ni umire thirikari-ini so I don't think he handu agiuga ni ndamuteire na advice yakwa na menya mundu advice agona kuria mundu ka umuthi ndikikondi advice aku Jeff uje ni wenda guthii Nyeri ni ndikiko advice uthii Naikuru acha kana uthii Githumo riu ni wira wakwa ni guku advice nigetha uthii Nyeri uguthi ugikatia tukuoya 2NK kana tukombore ngari kana ngari no inayo hahaja kana tukombore ka helicopter riu ni wira wakwa ni gukuria urenda guthii Nyeri na ndaika cigana guthii kiroko muthenya mugima kana tugithi maguru so I can't advise you something different from what you want to do. Yes, wewe njira riu ni ndirona tatwekani na thirikari ino wega ni advice yako yuko na njira iriku na njira ungijira ntoda twikare thirikari ni that's how I advise you. Okay. It's very difficult digikwa advice uthie kuri utarenda guthie so mundu kuga ati ni damu advise ile
athi kurete da guthiri ai no akorirwo ni kindu kingi aretha. Yes, ugo we ta mutari wa former deputy president ni warutire wira uria wehokeirwo na wa mutarire uria kwagirire nduri handu wa muteire oro na hanini. Acha okay, ona division ni ndaigua kiuga he handu da muteire. Okay, kuma hauri yes wageikara amu deputy former deputy impeachwo. Yes, muthenya umwe wokira wauga ndirenda kuma kuo. Acho ni kuma doimire ona ndigire twago abirie kwandika kuria mitambo ina kiuga ni mundu utangirutithania wira nayo mari alleged ni atongurira mamahurire ri mundu gwitwo ngujira abirie kweka atia kumahura mukonde na hindi yo ni yararihwo na yararihwo yabitigete kurihwo ndatigire twakimire muherandikari twakirihwo no mushara wa muisho ni ucio wa impeachment haria mundu wetagwo bakari uthi na timu yake niki timu yake riko riu akoragwo nayo ginya riu by the incidentally ni ndamuteithie guthondeka timu yo akoragwo nayo toima tomire October 31st. That was the last working day. Unigetha kindiki akigire mweri imwe November and December utawira na gacagua but again tu haha ni ndurariho tuje ithuothe na tugithie gwira muthuri urengetirwo akurihe so November, December, January we were utaga hindi yo ri ikoria ku understand okay ni gwagithie uria gwathie what is our political future moving forward. Yes, now niho idea yakwa je guthondeka kiama yaumire tugitwika either tuthondeke kiama kieru no tugeciria acha tuthondeka kiama kieru ri utu ndagwitikira kiregister no no kiama kieru no ginya weke na SK he opportunities nyingi muno cia gukurugamia tukasha tigethe kiama gikuru. Yes, na ndanaigua gwitwika ati ndiamenye gikigithondeko I'm actually the one who convinced muthuri ucio maikare na Hezro uyu SG nigetha marikie uhoro ucio wa kiama kiu gatigarite hanini kiheo final certificate na ngimwe riu tukirikanira ndugikenda nona but before that my position all along twauma yari ona ya bara yanene hire muno ari thirikari na mwira gatiri etha Uhuru ni retired na ndio umete bathe andu ni majuragia ati kai juga de wa Jubilee na ndambite kuma uti hadu daumire Jubilee na de official code ari member ya Jubilee na makajuria wage member wa Jubilee ati kuga ona ndoya mandikitwo thirikari ni maikora gona ciama mundu agithiaga kona kia I was always a member of Jubilee hatia ina conflict no uti hadu dora giudute wira wa UDA utaga wira deputy president you hani twaima ndagiria kumwiguithia ari deputy president wa UDA dari deputy president wa UDA ari deputy party leader wa UDA. Yes, na deputy party leader wa UDA ari na ndo wa UDA na muteithagia na function niyo. Alafu ari deputy president wa bururi ni function wira wako actually wira wako ari mwena ine wa deputy president wa bururi rikana watu weka president kana deputy president onogituka mubunge you can't stand na we gagatie na positions yaku because now you represent everyone on arema ta ushaurire no menye thikari na igirire 51% tuge 50 something 50 point something percent ya mwena wao na 49 point something ya mwena witu ri withi twakireganaga nao so tugikara thiri in fact nikio jugaga my responsibility was to try kurehe inyumwe na mwena wanyu wa 50%. Yes, na ithu tuna mwena witu wa 49 how do we try and make them come together so damu bidha dagire kumwira atiri etha Uhuru nituri kiama gitagwo Jubilee na inyu ni nyumu agithukirie na ndamwirire ugo straight andu aya mathukirie Jubilee ri na inywe we umitongoretie we niwe wahuraga Jubilee kumakira ko kinya hwa kwaini we niwe wahuraga Uhuru kumakira ko kinya hwa ini ni undu niraugire sorry ri na twaje kugia kuona tatugia gashira ga gucokaniro ri na utagietha Uhuru undu one Jubilee is a party that is established we na andu taithwe Uhuru daruga ma president ringi mugigwithane nake ri we wigire kiama kia Jubilee ugiteithie kugia riri uria wari na kiari naguo tene uria mugutwarana ri by the time you done ni tukuhuthia wira we munya kijirasha arenda kiama kieru athikiriria andu a Mount Kenya ri ndauna ta magicoka kiama gikuru tamarenda kiama kieru na nikio niwe hau niho oigaga twathirio hiki na ngari ene atutia gamurasha tutiathio hiki na ngari ithu ni gitu inyu ni nyumo mire ngari itu twai na ngari itu tugithio hiki inywe mugitiga mwamikie mutaro
ugithie ngari yene koguo handu aguthi kugura ngari ingi ri ni tugirire twikirie mutaro tuthondeke tumicokie bara kijira Asha agicoka kianjia ku insist kiama iki kieru nikio gigukorwo the only party in Mount Kenya region na hau niho tumanirwo because ndugiruga muthondeke kiama kieru na ndindi na kiama kingi na ni ui coke wanjie kuga kiama kiria agikorwo wa Mount Kenya na nimamenya ndi wa Mount Kenya no kuri wi kiama inigi keko nenda kurugama ni ngai angindeithia na he hinya no nyende gukarugama ringi nyiri 2027 no urajira unless uke kiama inigi yakwa ndukarugama hau no moraniro riu bara itu yanjirie hau ri no akiwa mai maya tunyuaga kuri nyiri ni maruru ni mabara ri twitwara so question kana kiuria kirenda kuria na atiriri iwe mheshimiwa Ngũnjiri Ubambogo na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua moranirwo mutiranirwo ni tondu wa kwenda moranirwo ni tondu wa ideas iria augire ati no nginya kana ideas cianyu nicio cioranirwo turanirwo tateti tuteonirwo na personal basis ndu ndigwici hekiru turanagia personal ndio na tutiganitie migunda koguo guti handu tugirkonto ya Korea na hizo twacemania na Gachagua twi bunge 2017 in the fact twi bunge gwicirie ndari vice chairman wa committee ya education ndari member wa committee ya security so tutie nake actually ndio ya committee iliku twi bunge tutiari we had no major interactions and wakiwa mundu maretoka muno ni kurua haria gwagithirwo UDA na ningi gitigo Jubilee uthie tanga na kieleweke ona by the way Kiamba ndu Kiamba ntwa ahurirwo muno watu ikaga Nyiri matwarire bara yao Kiambu murahire ba ine ndigurikana gaundu takau niki ni ndari team leader wa Jubilee Kiamba na Gachagua ni wari team leader wa UDA kwa watu ikaga nyuma arehire bara cia Nyiri guku Kiambu so ithuĩ twatwana na Gachagua so kumano gwitu na Gachagua in March yari specifically ni undu woteti because direction ile ya Daudi oteti ni ndirarigana nayo ni ndirenda guthii kundu tungituika ati Mount Kenya yothe acokanirio gikabu kimwe na iki ni gikabu kieru ona ti gikabu gikuru gikabu ki tutituramenya ka mikwendo no ekue murigo turerwo Asha inyuthi ngirai haha na also we in a situation where muthuri ura tutongorie gikabu-ini kiu ri ni mundu impeached ko ndiamenya fiu we ututwara ku you can tell twathondeka gikabu tuthi tukanegotiate na mundu ngodie ruri ni undu ni twakinyira ha twahitania mathabu maitu ri kautangiamba guthi kwi mundu ta Uhuru wane kama mathabu make atekuhitia akarikia nigetha tutare tukiumano fiu riu tutubara tungiri ni bara riu cia siasa na riu ni nani riu no akigwa ni ujurie kandi mundu wa NS na njira andu muguga ati unagikoyo NS ndukiuga wi NS mundu wa NS ndakiuga no NS no ni ndiri wa NS no ndacokire kuigwa imerio te ugituika hena besha ndirokanagia kihingo ndari wa NS ni ndamu misadvisire undu tamacio we ukoretwo ugikira Raila uthuthuria uthukie siasa cia Mount Kenya riu ndagithukia siasa cia Mount Kenya ni kunduga maga ndingithukia siasa cia Mount Kenya agikondiruga magari uge ndathukia siasa cia Mount Kenya no mundu wina fata gutongoria Mount Kenya no agithuki ni actually ni ndingikongenda kwagire nigetha na wira wa kuhuthe na ndona ndathiuka ku Nyeri ndandu matira makinjira ni kwanyitanire nikawatungia muthikiririe kamera riu ri mwaragia gututhikiriria ndu haha niho turi right na ona gika decision ya kuruta wira na thirikari yari based on haha riu niho turi agiko ni mwathikiri tigire haha no ri mutiathikiririe ri tutigicoka na thutha this is where we are nigetha tuthie break turenda kurani can you be trusted no wihokeke ati umuthi twambia rugendo nawe bwana Ngũnjiri tuguthie turikie kana ni uguthie gatagati onayo tahoto ni wa move muno Asha dithiete muno actually na aria mai mbere yakwa ri neo mathiete kinya kungira na siasa ri ni mundu ugire politics is not even just about actually politics is not about trust politics is about interest for as long as need na interest ciakwa na wewe na ciaku tugutwarana for as long as intention iratwarana haya shika umano na today brothers tugutigana ndio kana wikana brothers metago sunkuli maroma na ukumatha hivi makinya handu magatigana Andrew na Julius so the issue about politics is not about trust it's about interest kashira kari urathire nike kundeithia nie na andu akwa na yo karorota guo look at Raila na niwe wathomithire siasa
Raila aruaga bara arikia ahotwo akamenya ruri gatagati ka githurano giki kirahituki na kiu kingiri no nginya twethe njira ya gutuika relevant bururi uyu nigetha twewo ndu gathikiririo kamba gikagatia kauma maandamano ukarehe thina akagirwo akigirwo ni Moi akigirwo ni Kibaki akigirwo ni Uhuru ni agirirwo ni William na agiragwo niki no ni aramenya handu ha ku disappear tere githurano kiu kingi your politics must be current it can't be about the last election it has to be current so we siasa ciathira cia kiu kingiri ugetha njira ya gutuika current na giki nigetha woigwo ndu taiwa gikodia ri hori toko Gachagua no agirumaga Uhuru but see because I was able to turn something currently no riure nyoka vile mheshimiwa Ngũnjiri uragia rigathiki wa mbere ukimurora kiugari ni muthuri wikangitie tumiaka bathe tutiganite na miaka 10 okay no mundu mukuru tuli dikaribu ndio ariri first of all ni mukuru we mukuru gisiasa kana we ni mukuru gisiasa no wauga niwe senior most ni urari senior most no senior most kikoine bado in terms of politics aje Uhuru ario okay haya nikiumuragia tondu ni muoranirwo gisiasa nionekana ta ugite atirire muthenya uri eguka Jubilee nawe ume uracokora tu iratirire nyoka video kana raiguire tugikaira maundu maitu ati Ngũnjiri akoretwo agithia kiugaga atiriri ati gutiri undu ungiuka Uhuru wa Kenyatta marutithanie wira na Rigathi wa Gachagua haya by the day do yoguo ni dauga siasa ni interest it is very possible ati Uhuru no kire umuthi jigwe ni magithanie na Gachagua maje kuruta wira nake okay kendi daugire ni hare magacemania maje kuruta wira as long as in fact ugirora post ya dadikire as daugire siasa cia Gachagua citingenagia ndu siasa ciake ni ciake ni cia kurumana na ukafira Uhuru mwenyewe akirugama akiuga ithu ta Jubilee turutaga siasa cia kurumana na cio kafira kimwira hau twi hamwe gicoka ngiuga no reke ngwire munene mungikanyitana na muthuri wa gwitu ni kuma ngoima kiama kia Jubilee niki ni ndu siasa icio urako kiuga we ni wetikira siasa cia kurumana na cio kafira na ungetikira icio ri tiako twi rugendo rumwe baba tekeri hanini tena mweshi tekeri reke tu na sekondi thana tatwira atiriri ndenda wariria mukenya yes cause no paint bisha njega muno tuturaga twiraga andu guku reside yake ya story urukare uguo gathida heanete yake ndauga atiriri it's a very beautiful paint picture wa paint yori ateti mahana it's about interest umuthi ngigwo kuruta wira na Rigathi tondu interest cianyu ni cia align ni mukuruta enake muingi uturaga riu taru arumirire Rigathi ona ndari mundu ngiangienda kuigwa ungiakarumirira wa Mbogo na ndu ngiangienda kuigwa acokaga gatigwo gatagati-ini reinyu muranyua cai na guku airitu anyu makehikanagia no ni mwatumire mamenane na makaga nginya kwimenya o ene mwecimu nyoka bino uri kiuria kiega muno na nie onogiuria andu anyiri ndimeraga you need to be as selfish as politicians yes mundu first and foremost umenye mutatire ni raia first ni muraia first utire mundu akagwari mutati ati kwa tugati we umire asheri wari mutati we asheri wari raia so every politician ni raia raia wa fagire akiuga ati riu ni guthondeka kaundu na thondeka interest ciako ni njiraga raia mundu wothe kinya mundu anyire tauni wiyende ateti ni mendete muno na wiyende tao ugicagura mundu ni mutige gicagura inyuothe ri hari ugathie gucagura mundu ukamikio hena kirikano hena kindi kimwe na kina mundu uyu uri agaguteithia we yes na gikonda araguteithia ri eherera ene agutwikaga ati hihi twinangania ati ni wave hu ni hoturaga you must have a very specific interest ati ni ndacagura Ngũnjiri ria ri bunge ni athondekire macukuru ni aheanaga basari ndamucagura athondekere cukuru kuria mwana wakwa thiaga na he basari ya mwana wakwa if I can give you that kana day wa kiama kiriko jagura ingiko ndingikuhe icio ona day brother yaku ndukajagure no ngikarora andu magicagura na kanitha treasurer chairman ki macaguranaga na interest yao maticaguranaga na ethituri ya mweno uriku gaturi wa kafire iriku eo ni undu ireheanaga advice yakwa no ndingenda kuheana kinya umuthi the way politicians operate the same way thank you define your interest ushoke umenye ni wina interest yaku muthina auga be as selfish as a politician ithatu tigaritie ndagika 15 na mathako inoro
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumiana salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kihanda wega thaa 3 cia rucine. Maya nĩ mũtuharĩrĩirio nĩ Fidelis Wang'ang'a na ndikĩito a mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muingi na atongoria gutetia thirikari thutha wa mutaratara wa SHA gukorwo uri na mahoro. Kenya guthie na mbere gukomithia mĩario ya Senator Cherargei ya kunyita mbaru kunyamario kwa Akenya na muingi wa Kiambu gutugeria mubango wa thirikari wa kwaramia barabara ya Kiambu Ndumberi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya, umuthi twathiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Safaricom na Safaricom turauga Safaricom 25 popote ulipo. Turaria horo wĩgiĩ gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo mbegega iheo mwaki o wiki. Safaricom marĩ na millionaires erũ magĩtuga customers aona iheo cia milioni 180 no tũmĩre M-Pesa gũtũma mbia, lipa na pochi, buy goods kana gwa paybill, no gũre bando kana minutes mũthikĩrĩria ona raini ya biashara na ningĩ o entry ra kũhe entry mwe thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Na mambura-inĩ maya ma mathigũkũ makĩambĩrĩria nĩ tũrĩ na Green Box of Wonder. Ũyũ nĩ Father Christmas wa gũkũ gwitũ Kenya na nĩ maracera matũra-inĩ kũrĩa mũthikĩrĩria ũngĩkorwo ũrĩ, na no twende ũmenye tarĩ ũmũthĩ kũrĩa marĩ nĩgetha hote gũkorwo ũikaire wega mũthikĩrĩria na hote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ũguo nĩ ũkuona mũgithi ũcio wao mũnene ũgĩũka na wawona no twandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 22989 wambĩtie na Safaricom 25 popote ulipo kuria wamona maritwa maku mothe na namba ciaku cia gĩbandĩ na namba ciaku cia thimũ ugakorwo uikaire kana ugakorwo wi handu hega na nikio turenda ĩmwe kwa ĩmwe uthie kuria gwa kana hote gukorwo ugiikara uria kwagĩrĩire na no twende wibange wega na njĩra nguhĩ mũthikĩrĩria no hote gukorwo ugĩteithĩka na Safaricom. Reke tucokererie na twĩ harĩa nyoka bine
turenda kuria riu uhoro wa kuria kirimaini uteti ugayukanite kugayukana ne kwagiukire na tukigia deputy president mweru urio taiyukirio ni mwena uyu ungi wa kirima urio wakiyukitie Rigathi no turenda kurora kuria mwana wa mbere na uhoro wa uteti niguo tukona ithurano nini thutha wa ruku gituo CS tareke turore hihi projections cikaire atia ni tondu ni kuoneka riu hihi tari bara tia mundu gwitwo Karish na Lewis ni ya president na mundu gwitwo Rigathi. How are the predictions? Nyambe nuge kidu nyokafi Gachagua ndayukiitwo ni Mount Kenya deputy president ndayukitio acha let's look at system ayukirio oima ahaguru acha no ari no rugo nene adu ugiririkana ria gatukania ku impeach ri adu moigaga kufa dereva kufa makanga ne thirikari mutayukitie Gachagua ikangaria riu ikangaria makiuga kufa dereva kufa makanga ri ikangaria riu haria Gachagua arokire witikiro ri ni mathirikari ni niki ni ndu Mount Kenya ongimoria muge ithu tumite thirikari ni mbere ya Gachagua niwe watukori kuga ayukirio oima alafu andu arakaru matare na andu arakaru fiu mugaga ri ona nie ndirikanaga ndathie gwake ri timu yakwa etukana ucia saje kana tukeragia andu ni urathire kwa Gachagua ndukeragia andu ni urathie kutara na na Gachagua kuga ayukio haha au mathirikari ni na ayukio niki ni ndu ni arahura thirikari ni andu a Mount Kenya marendaga mundu ekete kuhura thirikari ifatu no muthe ndu moigaga Gachagua gicoka thirikari ni agicoka ri wiki kuturikana geti Gachagua wiyukitio ni ati arakorire andu kuria marari na arakimahe riu content na arakimahe ndeto nyingi muno cia uria thirikari ihititie so makamuyukia wega now ni twari uhoro wa Bere North kindu kia mbere tukwenda tu note ni ati Bere North ni by election interesting muno icinge ciothe icinge ciothe ni mundu wakuire tiga Bere North na ena andu ndirerire ya thirikari mungihotwo Bere North nyone nyumuri andu awana ni ndu wariri giki ni ino ni by election ya gucagurira ni nyumo ikarire thi mukiuga ni tuguthondeka by election Bere urutogiya mungi atwire ruku CS kwa ina andu angi muno wa Bere magiaheirwo ni fact dirikanaga gwatuikite galeni niwe ukuheo so there's a decision thirikari ya mikire gitua reke tuge na by election Bere North na ni ndarora nyonaga tamageire by election Bere North nigetha umagie bare no ya ona Gachagua it's a created one nigetha bare no ya Gachagua ri ona maikie kiria DNA mamenye atiri irumena ruru turaigwa Mount Kenya ri rukinyite ha so mugie na by election Mount Kenya kule watuka hino ndi watuka Ebu ni yari stronghold ya Gachagua ikanaga mu magithondeka by election Ebu maji muonekana magigia na by election Ebu ri matware hinya wawo theta thirikari na Gachagua rehe wake wothe ri magimuhotera haha ni mamenya we no mahote magiremu rudi maji gwibanga tofauti mamenye kirima ni githiu officially no guo so me in my opinion nikio bara ya Bere eri iguru no nake Gachagua kiuhiga akimenya riu eigirira kiama giake Ebu takiori kihotwo ri ni giathira and that is why kiama yake tarugamia mundu ku ni JB uragamitie mundu na DP what does this mean thirikari gikahota which is a lot me as a political analyst darora magihotwo ku nitoya twahotirwo kiamba he ndu mugihotwo andu maje kuona inyumu na inyu mutia ndu serious with a problem we hena gathina so all indications are thirikari gwika everything eshide gite giki wikane gite kia Bere kire kiro county ya chairman wa UDA kwa shoko watu 30% ya kura cia Bere ni cia andu atharaka deputy president washoka gugatuika mundu yari mubungeri ni atwikire CS kuko na andu arigena andu atatu whose interest who are very involved na githano kiu mwana wa thirikari magihotana ri I assure you Gachagua akoiga agikoni kiama ya kirarugamagia mundu kingira hotire na ho niho JB agatia gutwika mundu relevant siasa ini cia kirima agikahotwo agathirira hau no Gachagua nake areheria nigetha gwatuka tiwe wahotwo so that was a very smart move
ni kumenya ni nake ni Ruto yes maura mekire ni maura mekire kiamba na hendio manager thirikari kwa mucia akiri arona mutu thirikari ni ikigiti ni meguthi nakio one or the other yes and honestly it will not be a fair election eno TCS ile shira wati at the people of Mbere will decide ni mundu ria wina hinya gatagati ka nguvu cio igiri mwenye nguvu mpishe hapo ndio hau ni utugathie na mwena wa opposition ungishinda magutura mainaga Mbere niho ma ninire thirikari thirikari ingishinda ri magutura meraga opposition uti kundu murathi ndu twamuheire by election tukimuhe yes mukiremo ni kushinda so that is why Mbere no this such a critical election kwa hiyo 27 kahwaini twako tukimenya siasa cia bururi we kuria cithiete na cia kirima okay harira kiuria ndrenda kuria president ni araririe na riu we uri Jubilee kana umire toro ugite ni ndi ndo Jubilee uri Jubilee no ugite ugikona ta kuraunt thania we ni haria ngikona officially ni kwanyita no gukona muthuri uyu oka atacenjetie ni mukangoraja ni ukauma ihenya no ni ureciria ukihuraga Gachagua na Gachagua ni igwitwo muno Mount Kenya ni ureciria tando akirima makuyukitie riu no ni ndirahura Gachagua nigetha jiukio ni andu okay asha kuma tene ri ni siasa ciakwa kuma tene I do politics based on principle na ule jitikitie okay if I think you are a bad person you think or you know if I think you are a bad person no ruti mundu menyaga fiu if I think you are a bad person ni guga na danoiga tikumanisha ti mundu wa opposition ni mundu mwega asha niru ndaigwa very well Gachagua da yukitio ni Mount Kenya kinya hari umire asha utigetuka iwa umire ni ro atukire mundu mwega unless ashejie atuike ta andu aria men arakorire opposition na amurora rimwe ni haracire Matiangi ona he mundu amekaga joka koiga Kalonzo akigira thirikari ni ri Gachagua atacinjitie na Gachagua muingirie Kalonzo agithi kugira Ruto mamenye uria magwika na Gachagua okay uria Ruto arekire agirire Raila mamenye uria magwika na Raila na Gachagua ndicoke turirikana kindu kimwe na haha niguo ndingenda kwariria andu akirima siasa hindi cio thini ungianjirie no ndingiahotirwo 2022 yes ndigetikire no the lesson I have learned from 2022 politics can go on uria utareciria yes riu muthi turenderio one term takirima yes ni juga ithu twari andu a no term kuyo tutiramenya twi mwena uriku ithu twari a no term tutiendaga maingire yes tuga matikaheo term nemwe no muthi kwina one term na kwina two term na twari uhoro wama for as long as Ruto is an incumbent president possibility ya guthie either direction few ni 50-50 no ashoke na no ikatu no athie muci haya Gachagua ri we agiurio arenda one term kufa kupona na ona dio naga tarenda one term nigetha andu magateithika arenda one term nigetha Ruto inuke ni amuinukirie which is okay I mean he has a right ni mundu politics ni interest politics ni yake ni interest yake ni revenge yani da uteithirie wingire giteini ukiduta nawe ni ukunyona no gukuinukia which is okay no riu arenda gutugwatia ithuothe andu akirima marakara na rume na ruru right iwe turakari na tumwene Ruto uria arakari na kamena Ruto which is also okay as long as our interests are going to be served ni marakara mbau na rume na ru yes right yes ndio mundu agacoka akeuria atiri twathie na nijuge twende ni twathie one term kana two term mundu wa Mount Kenya akeuragia ni mwena uriku ndingiteithikira ti mwena uriku Gachagua guteithikira we ta mundu wa Mount Kenya wa kirima ungiteithikira mwena uriku okay na ni ndingiurio tukwenda tugie na ugi muingi muno if Ruto goes home mundu uri Gachagua wanti mugikuyu mundu uri tuhana utha ici yes ndirona kugigia mugikuyu ngituika president na kinyamuire cirabangwo ri ona ndirona mugikuyu ngituika deputy president ya murengo uri urathondekwo no menya ndocio moka miaka 10 ucio ringira oka two terms yes ucio wakora kingira Ruto angicoka ri acoka tamu imwe ngoro ngia tukeuria mathabu maitu ri marorete mwena uriku the second thing rumena ru turenderio ri Ruto angicoka ri twakoroko okay remember rora siasa cia Kalonzo Kalonzo ni atamuraga Ruto view and mashidana no ndari akinya handu
kumuikia kiugo matangicokanwo meaning if Ruto today became president the second term mundu uria angikora uria akoraga baba ni Kalonzo na Kalonzo ndakaga MP zake 30 kwa hivyo Ruto angienda kuiko kwina ka kiriari no agire Kalonzo na matiri mamenana matina rumena yes kumwe muthe nini kwinuka ndainuka ukatunyitanire ugigakorwo haha 2027 2032 ri nigagutigira Kalonzo agigira ri rumena uria Gachagua mena ruo na Ruto tiruo Kalonzo ena guona na Ruto kwa hivyo uti kindu kingi umenya Ruto ona ngerega gucoka ni akona bunge yaku 50 Rift Valley na Northeastern na kuria kungi kwa hivyo mundu uyo kaigira ta president 2027 ri akikoti Ruto gacoka ri ni arakorwo agifatara kura cia Ruto kwa hivyo no marute wira no ithu turerwo haha ni kurikia na hivyo ni thina ngwiciria wa Gachagua ari kumena agikumena akumenaga kunine ndo siasa ati ni cishinjagia rucio ungirikana ria huraga Gachagua ahuraga Uhuru gutiri handu eciragie ni agakinya muthenya umwe atuike ni agekatia ni akamufatara tarwira ni undu mari mathiko ma mutumia wa JM he mundu roririe Gachagua ni aririkanaga he handu ari iguru wa ngari akiuga ati muthuri oragire mundu uyu ni ngania you understand ndu hindi akiaria ri ndatuaga he handu agafatara riu ni aramufatara so nie tugika siasa ici tureka tandu akirima turie what is in our interest Gachagua aratwira tumene mundu uyu na tumumene fiu na tukeri uhoro wa mari hena mundu maingi ekite matari mega no uri uroka ri uti mundu kinyagia uteti hau kora wari mundu perfect o mundu na kagesha ngirora Kalonzo na kagesha ngirora Matiang'i na kagesha nini ndari committee ya oversightaga na ni jure atwikaga twi bunge koguo ngijira gwire cia Matiang'i ri no gwire njega agwire njuru urenda tuthure u kana urenda tuikare ni twambe tuikare thi tucoke thutha wa hama tagikuyu tucire ciromwe ndene njiguaga andu makiuga we need to be united our unity should not be based na kumena mundu kuhura mundu kana kuingiria mundu thirikari-ini our unity must first be based on what do we want ora kihura Gachagua muthuri no ni ndira hura Gachagua nundu haria ratutwara tihega nundu Gachagua arenda tumene Ruto tutigecirie kindu kingi we atwenderia rumena nundu ni mahitanirie ngauga ihe munene iyo ni nyumu ahitanirie ithuire kitwambe twicirie there's absolutely ugeria na andu akirima from my father my mother andu aria angi at this moment in time matieciria no macokie Ruto but then gacoka gakira ngeuga atirita muteti kirima ri kura citu ni milioni 3 ka milioni 4 4.5 cia 2022 kura iyo ciakirio total cia 14 million ona tungiigira citu 8 turege ku ni nya ndauga cia 2022 share 4.4 cia twahire Ruto na twahire Raila shokire 4.4 tuge 4.5 tugigira cituri tweherie kuma 15 million ka 14 million cia ikirio 2022 ri ni milioni 5 ayage milioni 10 ri ni maigura turoiga that's the first thing we need to say because if you are not saying like us tugakorwo nja turiki ayage othe me thirikari-ini. Thank you very much. Tumana mheshimiwa Honorable Ngunjiri wa Mbogo tukiaria ciegi uteti reke tumbe tuthomero mohoro ni Fidelis Wang'ang'a tucoke riu turi gicoka turikiririe mukondo uyu wa tabarira ya kuhagaria ni thaa 3 hitukitie ndagika 2 mo mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni Inoro thaa 3 hitukitie ndagika o 2 mo mathaa tukaririkanio ni Inoro FM mathaa uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Muingi na atongoria gutetia thirikari thutha wa mutaratara wa SHA gukorwo uri na mahoro a Kenya guthie na mbere na gukomithia miario ya Senator Cherargei ya kunyita mbaru kunyamario kwa muingi
na muingi wa Kiambu gutugiria mubango wa thirikari wa kwararamia barabara ya Kiambu guthie Nduberi. Are Kenyans still holding Harambes to fund Medicare? Yes, they are. Therefore, SHA is not working. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy ya kwenda wapi? Barabara yao leo tutaidia tondora wao tufuge nayo ni aingi mariragira mwena wa makiurira jamu Thika Road makorera mwena wa Kiambu Road tondu barabara yo ko nene ino jugire ne muno mwena wa thirikari mwena wa mubunge itu ni guthingiriria oroci andu aria matiathiete kuria magithie kuiya andu aria matiathiete kuria guthie gwika waganu ungi mathiete gutetera ihoto cia umundu. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari ithiete na mbere guthinga twenyorothe mutaratara wa urigitani wa SHA niguo uhote gutangikira arwaru na njira igwete. Niretana ria muingi na atongoria seneta wa kaunti ino ya Nairobi Edwin Sifuna akiuga arwaru aingi marahothania mbeca thengia ya SHA kwiranira kunina thina ucio. Makaya maya mokite riri gikundi gia kuhuranira kana gia kuhurana murimu wa cancer KENCO kirutite riboti ironania arwaru aingi matikoretwo makirugamirirwo urigitani wa cancer na njira igwete kuhitukira mubango wa SHA na macungagirirwo gucoka mihuko yao. Johnson Murithi agitwambiriria na riboti ino. Ai ni scam. Ni njira ya thirikari ya gutunya thini tondu sana iteithiria itonga te muthini turatura guku marambi koguo nyamu yagirwo ni guteo pio tucokerio nyamu ria yetagwo NHIF. Ni mwingi maturini ukithingata thirikari gukorwo ikinyorotha mutaratara wa urigitani wa SHA guku gitarĩrio rathi na mbere na gukorwo kiria thina rire wakorwo githima thibitari-ini. Saruni ndina mundu na murimu wa cancer ni kubotha turabotha ni arambi tureka koguo no turie president na ara maratongoria bururi uyu ni macokie NHIF matigane na SHA. Ngiri mugite ni mari na mwivoko munene mutaratara wa urigitani wa SHA no kwifira riro thiete na mbere na kumariria. SHA iteithagia mundu uria uthirikari-ini uria waragiriria ndeto cia SHA. No mundu uria wi macinani uria uwi SHA iteithagia mundu ni o itimuteithagia. SHA ndiradwara wega ona hanini ni tondu era murimi munini muthini tani era muhira ngiri 17 ndina biro ya ciringi 300 uguo ndiradeithia na ndirathie wega. Nginya atongoria bururi ni mugite mutaratara wa urigitani wa SHA utirathie na njira iria yagiriire. U ni senator wa Nairobi Edwin Sifuna. Why my contribution moved from less than 1,000 to 33,000, and he was telling us that those of us who are able to pay more should do so that Harambes are a thing of the past. Are Kenyans still holding Harambes to fund Medicare? Yes, they are. Therefore, SHA is not working. Thank you, Honorable Speaker. Mutongori wa Vurugu William Ruto ni akoretwo agitetera mutaratara wa urigitani wa SHA gukumiriria ringi akiuria mwingi waga gukorwo kithondeko gukorwo kivura riboti kuri mbuto ya borithi undure nego mwingi ugite undu yote ikorwo kivotekeka. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, na mtu akikuuliza pesa itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Netondo niye ni ndiraturwo we ndaraturwo rithi onorake ripoti onake muborithi ucio nake no mubinyiririku nake athie thibitari onake ndarathondekwo erua turathage nigetha tugathie guthondekwo na tutina gwa guthondekwo koguo nake ni arari muri kuratha mundu tondu onake mwenyewe athie thibitari icio ndarathondekwo. Some of these hecklers here are the ones who voted for this law, and they are here telling us SHA is working. Senator, and people are dying in the states. Order, honorable senators, order. Kiga senator ta Sifuna ikomi thiini wa Kenya ono ni arugara. Ngai ni agututeithia tutikuthie borithi tondu na borithi twathite tuteithia. Kujiro gone kuhingica arahingica. Riboti ni FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ndudu ya maminista ni hitukitie gwakwo gwa barabara ya kilomita 23 ya kuma Muthaiga guthie Kiambu Nduberi.
Barabara ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũrũgamio kumana na ngarari na mwene kandarathi ũrĩa wabatie kuheo wĩra wa kũmĩararamia. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutirwo kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa nduthi ya maminista mũthenya wa ira, rĩu barabara ĩno ĩtanyĩtwo kwaramio na gũkorwo ĩbarainya itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra bara ĩno, ũkiuga na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway nĩ ũkũnyiha wona tabarĩra ĩno yakinyanĩra. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Ndudu ya minista nĩ hĩtũkĩtie gwakwo gwa barabara ya kilomita 23.5 ya kuma Muthaiga gũthiĩ Kiambu, ĩrĩa yoĩkaine ta Kiambu Road, na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrũgamio kumana na kwaga kũiguithania kwa mwene kandarathi ũrĩa ũbatie kũmĩaramia. Njĩtagwo Macharia wa Cege. Nĩguo gũthira mũhatĩkano, ngari citũ nĩ ikũhota kũhiũha ĩrĩa ĩranyuagĩra maguta jamu-inĩ, nĩ tuona ta tũkũgĩa na mĩaramano na tũgĩe na njĩra ĩngĩ ya gũkorwo tũkĩandandũka mwena wa Kiambu mĩthiĩre mĩgendere, nĩ tũgũkorwo tũkĩandandũka ona biacara handũ hanagĩa barabara, ona biacara nĩ ikoragwo ĩnja. Barabara ĩno nĩ kwaramio na gũkorwo ĩrĩ ya raini 4 kũrĩa ĩgwakwo raini 2 o mwena na gũtanywo kweheria na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Thika, na iria ingĩ ciakĩtwo kũrĩa matereba mageragia kũrĩra nĩguo gũkinya taũni-inĩ ya Nairobi na ihenya. Tagwo Paul Macharia, mũikari wa Kiambu taũni. Barabara ĩyo nĩ gũtũteithia tondũ no tũkũgĩa na ageni aingĩ marĩũragĩra mwena ũyũ makĩũrĩra jamu ta Thika Road, makorĩra mwena wa Kiambu Road tondũ barabara ĩgũkorwo ĩ nene. Rĩu no njugire nĩ wega mũno mwena wa thirikari, mwena wa mũmbunge witũ nĩ gũthingĩrĩria ũhoro ũcio. Mũingĩ wa Kiambu nĩ ũiyũkĩtie rĩendekithia rĩrĩ, kũrĩa mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka augĩte rĩrĩ nĩ itacũkia rĩnene kũrĩ imwe cia ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza kũhinga. Tũracaria contractor wĩna hinya atĩ twambĩrĩria barabara icio within 1 year. Kino Kiambu Road mugaga gũkorwo rĩkĩte. Njoke njuge kũrĩ andũ maraugĩte atĩ nĩ malombire atĩ Kiambu Road atĩ meharia marĩ kuo. Icio nĩ ng'ano. Ithuĩ tũramwĩra atĩrĩ ithuĩ twĩ kuo na barabara ĩno nĩ gwakwo. Hamwe na kwaramio gwa barabara ĩno no gũtanyĩtwo gwakwo kwa ndaraca cia athii a magũrũ, mĩthiũrũrũko ya kũingĩra mĩciĩ ya riri ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno, na oho kũhingũra matũra ma riri marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũgũkĩra cia gĩthomo rĩu na arutani anene a mathukuru ma mũthingi nĩ magithĩtie kĩene rĩtana rĩa runa o thukuru-inĩ cia junior arĩa makoretwo makĩenda gũkorwo makĩrũgamĩrĩra. Arutani aya maugĩte arunao matirĩ na mũthingi o wothe, kuona ona matirĩ na ũmenyeru wa wĩra. Na kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya KEPSHA, morĩtie arunao mambe magĩe na ũmenyeru wa kĩwĩra wa kamũiria merũgamĩrĩire. Marĩtie kĩgomano-inĩ kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi kĩraingĩra thikũ ya gatatũ ũmũthĩ. Amwe a arutani arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ mokĩrĩire arunao a mathukuru ma junior school arĩa makoretwo makĩenda maheo wĩyathi wa kwĩrũgamia kĩũmbe ũrutani-inĩ wao. Arutani aya anene makiuga itũmi ciao citirĩ na mĩthingi o yothe. Kwa majina kwanza naitwa Bwana Robinson Ezekiel Mwaha, mimi ni mwalimu mkuu katika shule ya Lihanda ambayo inapatikana Siaya County. Walimu hao walianza kazi vizuri na wakafurahia kabisa serikali imewapatia kazi, kwa sababu tungeendelea na senior schools au walimu wangekaa muda mrefu sana kabla wapate kazi. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Wanasema wanataka autonomy, watafutue shamba
wajengewe shule yao junior, and some of them are just 2 years kwa kazi, 3 years kwa kazi. Sisi tumefanya kazi miaka zaidi ya 20 na hata hii kazi ilitupata, hii uongozi ulitupata tu kwa sababu ya kazi yetu. Marathi na mbere na kuga arimu aya mabatie gukorwo no kiririria makiuga marenda maundu manene matari na muthingi o wothe. My name is Susan Paul from Muchebe School. They are becoming notorious and they are still very young. They need time to grow the way we grew until we became where we are today. So tell them to take their time and they grow so that they can learn from us. Somebody cannot come from one and become a head teacher from where? Sasa KUPPET wa guide our watoto vizuri. These children need to be guided and be counseled so that they be able to do their work well. Kaida-ini kwa uharimu aya ni mathiete na mbere na guteta ni undu wa gucerithirio gwa kigina mathukuru-ini makiuga gikoretwo gikihotomia uruti wao wa wira. Kwa majina anajulikana kama Mwalimu Joseph Chesoli kutoka gatuzi la Trans Nzoia, shule ni ya Kapsitwet Comprehensive School. Kazi zetu pia zinakuwa na changamoto kwa minajili ya hizi hela za capitation kucheleweshwa shuleni, na haswa mbinu ambayo inatumika na serikali inatukanganya kabisa. Hapo nyuma kulikuwa na mambo ya NEMIS, na ungepata ili jambo la NEMIS linaitirafiwa sana. Uwezi waweka watoto wote kwenye mtandao huu wa NEMIS. Mara ni birth certificate, wamerudi juzi wakasema data verification, tukawatumia kama mara 3-4 link wanatupa, bado hawakuridhika, wakarudi tena wakasema wrong format, dogo register scan. Adoni ha Inoro FM kumago kwa gicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni ndetago Francis Madi. Akenya no mathiete na mbere na gukirira miario ya senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akenyita mbaru unyitani migwate mabũrũri-inĩ tũrigainie, na aria maranĩire na metha itu ya mohoro maugite nĩ gĩconoko mũtongoria kũruta mĩario teno ĩrĩa ĩrahutia mĩoyo ya Akenya. Rĩu marenda kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguithania NCIC ĩtacũkĩrie senator Cherargei makinya arĩtie thikũ nini thutha wa Akenya erĩ Bob Njagi na Nicholas Oyo kũrekio nĩ mbũtũ cia mbirarũ cia Uganda kũrĩa marakoretwo mahingĩirwo makĩria ma mweri mũgima, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo matanyĩtwo gũkorwo makiruta ndũmĩrĩri. Moses Gige nĩ ũratarĩria. Mheshimiwa Museveni alikubali kuachilia kina hawa Bob Njagi na wale wengine activists. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, if you get any busy bodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa warudishe nyumbani tuwamalizie. Nĩ mĩario ya senator wa Nandi Samson Cherargei ĩrĩa thiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ Akenya aikĩro citiganĩte, aingĩ makiuga ĩno ti mĩario ĩna ũtongoria. Kwa njĩtagwo Samuel Ng'ang'a, ĩyo ti mĩario ya mũtongoria tondũ ĩyo nĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ, na andũ acio na magĩthiĩ mena right ciao tondũ ona mabũrũri ma kũu nĩ mokaga Kenya, na ndirĩ ndaigua atĩ ona mabũrũri mangĩ makiuga mabici ao atĩ mathiĩ na kũu magerwo ngero kana mekwo atĩa, tondũ andũ acio mena right ciao na nĩ andũ kuga atĩ ona moka gũkũ marĩkĩrio biũ. Ĩyo nĩ mĩario mĩũru. Ciugo icio ti ciugo njega, especially cia kuma kanuni ka mũtongoria. Mũtongoria wĩhokeirwo wĩra wa gũtongoria andũ, mũtongoria wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria, mũtongoria wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenyerera mĩoyo. Andũ arĩa matiathiĩte kũrĩa magĩthiĩ kũiya, andũ arĩa matiathiĩte kũrĩa gũthiĩ gwĩka waganu ũngĩ, mathiĩte gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Rĩu makĩũria kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC gũkũrĩra ateti maitho arĩa mararekereria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩirwo kuoerwo ikinya, nĩ tondũ angĩkorwo meho nĩgetha makarora maũndũ marĩa mangĩtuo nĩ mũndũ, mahũrithanie bũrũri, mahũrithanie ndũrĩrĩ, matũme bũrũri ũikarĩte na thayũ wage thayũ, matũme bũrũri ũharagane. Angĩkorwo mena ũhoti wa kuoera ikinya rĩa mũndũ ta ũcio kwaria ũguo rĩ, nĩ magĩrĩirwo no kũmwĩta na oerwo ikinya rĩa kĩwatho, nĩ tondũ ciugo icio ti njega ona hanini. Twaririkana nginya ndagĩka ĩno kwĩna ciana kuma hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z tũtarĩ twamenya kũrĩa ikaima, nĩ ciagire na ikĩaga. Ĩndĩ angĩ makiuga kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩhũthĩragwo kũhũra ũteti handũ ha wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba. No kĩrĩa kĩho Mr. Gige niĩ ngiuga hakwa rĩ, kũringana na regime ĩrĩa ĩkuo rĩ, andũ ta acio gũtirĩ handũ mangĩkinyũkĩrio makinya. Twanona thirikari iria ingĩ andũ ta acio maria mĩario ĩyo magĩteng'erio, no thaa icio ũguo kũringana na regime ĩrĩa ĩkuo gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũreke. Mũndũ nĩ ararũgama kĩng'ang'a-inĩ
akauga ati ehe andu acio ni marathoma oragwo no gutiri undu tocio urakinyukirio mundu ikinyona riri tondu wa uko ringi mundu ucio waria miarie yori hari na ringi Godfather haha iguru ria ino ni ceceni Inooro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ja bururi ni ati andu 12 ni makuite kurumirira thariko ya bomu agi 30 magitigwo na nguraro mucine wa Islamabad bururi-ini wa Pakistan. Na kuringana na minista ugiteri wa thiini wa bururi-ini ucio Mohsen Naqvi, thariko ino iratafanirio ni mwituthuri wa kwirutira no irarongorerie igoti nene ria bururi ucio. Nake Prime Minister Shehbaz Sharif agiritanetie thariko yo na mbuto ndegani iria ugite iranyitwo mbaru ni thirikari ya bururi wa India. Ende bururi wa India ni wagithetie kiene miario no makiuga ndiri na muthingi o wothe. Ripoti yetu turihire mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangiona ciahanda thaa 4 rucini. Jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ini ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene ya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inooro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Heja ucia kucumbe wa Afya Bora Red Block na niwega ucurie kuria twakiirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucau twaku twathe wa mwaka umwe twecumbe wa Afya Bora Ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cio kinyaniria Unga Farm Care. Riu ni thaa 3 ihandit kana thaa 3 hitukitie ndagika 20 mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Nĩ ngatho muthikiriria na kahinda gaka riu ni kega tukorwo tugithie kuria gwa Safaricom nigetha twethe ahotani aitu eri a ciringi 3,000 aria mekunengererio airtime na airtime no mekunengererio ni yakumateithia gukinyukia ikinya riu ringi. O wiki Safaricom ni makurehagira kana makoragwo na mweke wa gukurehera millionaires na millionaires aya maheagwo besha na ni ciringi milioni 180 kwina projects cia muingi 25 kwina millionaires 25 maraheo besha o muthenya na nigukoragwo na hotani a ciringi 10,000 o wiki na bundles muthikiriria ungitumira Safaricom muthenya wa umuthi ni ukuhota gukorwo uikaire wega muthikiriria. Ni umenyete ati kuingira guku no nginya uhinye *334# kana uthie kura kwa M-Pesa app. Werenda gukorwo kigura bundles nigetha hote gukorwo kigia na entry na bane *544# kana *444# na ningi muthikiriria ni kuri andu metagwo Gen Z kana beo njithi hari kindu gitagwo Safaricom hook na bane *555# ona kwa home fiber ni *400# na ningi ni gukoragwo na Safaricom business ya *485#. Nawe ni ukuhota gukorwo giteithika na mambura-ini maya ma mathiguku ni turi na bigega iheo turarehera andu aria me kuria thoko-ini kuria matuka-ini kuria muingi-ini na turamarehera kindu gitagwo Green Box of Wonder. Green Box of Wonder ni kahinda kega muthikiriria tugukorwo tugikuririkania ati ni marashera kwanyu tari muthenya wa umuthi. Yes. Me mukuro-ini Gwito. Abat. Agakindo. Kou ne gwito. Me chaka. Na Kiamariga. Na kuria gwetagwo Kirisho. Muthenya wa rucio ni ngakwira kuria magakorwo.
Kerisho. Asa. Dauga Kerisho. Kerisho tana. Urorete na kiganjo ri. Hetaoni etagwo Kerisho. Muthendo mukuruwaini maumire mikahoro ni meige ando mathie makenerere Safaricom turauga ni shangwe at 25 iheo ni mama maundu moke maumire andu ni metikire kumira turime ni ndenda tuingire mugunda ni tondu ni tukwenda murimi o ucio urathie na mbere na kwiyumiria ri nyanya ciake ndakae gutiga ikithukio ni mahuti mathuke nyanya itunda rithuke kiro giake githuke mikorie ithuke na ni wega tukwire atiriria we urarima urimi waku o murimi endaga kurima waru ciake wakana nyanya ciake kana matunda na tware thoko mamuhe baita rira twakwira horo wa mathina ma mirimo nikio turenda kugweta Ridomil Gold Syngenta mendaga we murimi utare o baita hathara turaugire ni no Ridomil Gold ne guteithia kunina mathina maria me mugunda waku late bright ne gatuika atiriria yakorwo murimi ni aekora mugunda wake wena mathina ni mekuninwo wega Ridomil Gold turaugire undu umwe ne rutaga wira wega ndithambagio ni mbura koguo no ugira no ndukae gukihuhira gukiura eterera riria gutaraura uhuire wega na ni wega tukwire ati ni koragwo ikigitira ne kahonia igitagira mahuti maria makuru ne kagitira mahuti maria marathunduka na ni teithagiriria kiro kwaga guitika ufataraga Ridomil Gold gramu 50 ugekira lita 20 cia mai na ni tukwiraga wahuira Ridomil Gold lita riri ugathie kwi Revus lita riri ingi ino nayo Revus ni gutigira ati we mathina ma blight thini wa mimera yaku ni makoro magithira kaimana Revus ni koragwo ya kwihokeka na ikoragwo igituika ati ona riria riera rithukite na gugagia na mathina maingi ni rutaga wira mwega muno ni koragwo igikara ihinda iraya koguo ndifataraga gutuika ati ni wahuhira na ruo gucokerithia Revus 20 mils urekira kuri lita 20 cia mai na tugakwira kura kwa Syngenta marakwira Ridomil Gold na Revus ni cia kwihokeka na nigetha we murimi waku tukirwa na ba etike ni yathira ni undu wa uhoro makiria www.syngenta.co.ke 0700340270 ni ya Kariuki chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe muthikiriria wa Inoro twathie kuri andu metagwo Unga Farm Care makoragwo magithondeka mashube na mashube maria makoragwo mathondekaga cia makuma kuri tucao twaku ginya mori ginya ng'ombe irakamwo na muthikire no nyende twambiririe o wega nigetha tuthie kinya gwa ikinya nigetha hote gukorwo kimenya uria ungiteithika hindi ira urareithia ng'ombe ciaku tondu undu uria wi bata ni gukorwo kirima urimi uri na umithio na nikio tungienda muthikiriria uhote gukorwo ukiaria na ithwe na twarie nawe uhoro wigie urimi wa kureithia ng'ombe na ng'ombe ici tugukorwo tugicireithia ni ati uhoro uyu ni ukoretwo ukiri mwega tareke twarie uhoro wigie ng'ombe iria irakamwo reke twarie uhoro wigie tucao turaugire muthikiriria wona wambiriria kurera tucao twaku ukaheaga either afya bora ndama kana ugakahe afya bora red block gagacuna muthikiriria na gagaikara wega kaune thiko iria tukoragwo tukiaria uhoro wa thiko ni gaciarwo gathie gakura kurite oro uguo na riu kuma hau muthikiriria wona kabambata gagituika ng'ombe njega hari mori ikinyaga ikaheo kana kaheo dume ya heo dume hidino hidini riri ya gukorwo kana hidini riri ya gukorwo ikiheo kana ina ikuwete ihu ina mieri mugwanja ginya mieri 8 umeheaga shube betagwo afya bora dry cow ino ni ng'ombe ria irikitie gukorwo yo ehetwo dume na ni tondu nira gikorwo ina andu erere kana ina ng'ombe yo nene na gacau une gufatara gukorwo ina calcium tondu ni andu ni menyama eri irahuthira calcium uguo ri afya bora dry kana afya bora joto plus nejaga afya bora joto kana afya bora dry ino ni korwo giteithiriria ng'ombe ria yohete kana ina ihu ri muthikire no twende gukuhe namba iha nigetha hote gukorwo kiaranira na andu metagwo Unga Farm Care na warie nao ni megukorwo magiguteithiriria na njira njega uria ungihota gukorwo kirima urimi wina umithio ni twari horo wigie tucao namba ni 0709 77 20
0709 77 2000 muthikiriria urarima ng'ombe cia iria muthikiriria wina tushao twa iria kana wina tushao twa tushao tumori kana tushao tutume we murubuye ne andu megwitwo Unga Farm Care magikurehera mashube muthikiriria namba 0709 77 22 0709 77 2000 tukwenda uthie kura kwa dukaini cia kwenderia cia urimi wigurire mashube maku makwa Unga Farm Care. Reke tucoke Syngenta. Na Syngenta ithu turauga ni tondu wakuwe murimi ukwenda gukorwo ukirwa na mathina ma mirimu ire igomeire enyanya ciaku mugunda waku nigetha baita nayo tuongerere. Ithu ni twauma kuria kwa Ridomil Gold na riu turenda guthie kwa Miravis. Miravis Duo nayo tukwiraga rira wa mihuthira ni turwaga na mithina ta leaf spot, early bright, late na powdery mildew ne kanyihia muno uhoro wa wanangiki wa mimera. Ni wega uhoro mwega kuria kwa Syngenta East Africa Limited ni tondu nimekete research na magoka na dawa ya guguteithiriria niyo tureta Miravis Duo mililita 15 kuri lita 20 twarwa na ki twarwa na kiraka twarwa na makanyakanya twarwa na kieru rodomwe na powdery mildew niyo kimuhu. Miravis Duo ufataraga we kutukania wega ohuhere na ni ukuona ugaruruku na ni korogo ejega ni rutaga wira na ndira jega na ndufataraga kwigia nginya thiku 14 ithire ni ngukwira ndihuhagirwo igacoke gaiteka yothe ati ni kwaura aca na thiku 3 ni njiganu ikorwo igithie thoko thutha kuhirwo ni tondu ni irerete muturire wa Mukenya. Ni wega tukire Miravis Duo rire watuika mimera yaku no wa mihuhira ni ikoragwe igicenjia. Duo tukwiraga ni Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi. None Orondis Ultra ni kurwa na kimuhu irwe na makanyakanya etwikete ni yanina mathina maoko mahuti maku mena makanya mimera o na mukori wa mutunda waku wa nyanya. Ni wega tukwire ate riu mutunda kana itunda riu ryaku ria nyanya ni wega urigitire nigetha ndukae gutika nuorwo ni magetha. Ni wega tukwire ate Orondis Ultra ni korwo gituma mumera waku ukorwo ugikira wahwira muthi thiko ingi 14 ndukubatara ukorwo ukihuhira ringi. Syngenta ni marakwira milita 8 uri bobo ya lita 20 ya mai wone besha na maithori tondu ukogithirite mimera yaku. Orondis Ultra tugaga ni mapato safi deal power tugiuka tukurecia Ampiligo no abawe namba ya Monica 0725 554416 chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe. Muthikiriria urimi wa ng'ombe ufataraga mundu wina kioneki kinene kegi urimi wa ng'ombe na turaugire ni kilimo biashara. Gacao gaku ni gaciarwo wega muthikiriria areke kambe kanywe githana wega na karikia kunywa githana wega ni wega kambiririe na to pellets ni tondu wada ya mbere ya ng'ombe ria itagwo rumen. Kuma hau muthikiriria ni wega gakanyuaga iria uria kwagiriire ni wega kaige handu hatheru ni wega gathambagiria hau uragekirira tumai muthikiriria ni wega gathambagia kabakuri kau kana hau wekagirira tumai ni wega gacao kau gaikaraga wega hau gaiteire kamura kana haria uigaiteire tuindo twako haria kari komaga gacao kau niko gagatuika ng'ombe ya rucio. Nioi andu metagwo Unga Farm Care ni makurubuitie na njira njega kurubuya tucao twaku nginya tugatuika ng'ombe iria iri kamagwo ukihuthira Afya Bora maziwa na ni kuri Afya Bora maziwa tele ungienda iria ringi Afya Bora maziwa tele ni ungienda iria ringi ungienda iria Afya Bora maziwa no kuri na Afya Bora dry cow kuri ng'ombe iria ciena mahu muthikiriria no reke twarie horo wigie tucao tondu uguo niguo kwagirire. Afya Bora ndama urahe gacumbi ga kuma 30 grams 50 grams 75 na ningi ni kuri gaka twitaga Afya Bora ready block gaka uraiga haria gacumbi very soft gagathiaga gagicuna cunaga nigetha gakure wega gakiendagwo ni murimi orona andu aria magathiurukirie uhoro makiria nigetha ugure macumbi maya ndakwira Afya Bora ndama, Afya Bora ready block, Afya Bora dry akana Afya Bora joto plus, Afya Bora dry cow, Afya Bora maziwa tele, Afya Bora maziwa ni kuma kwa Unga Farm Care na bane 0709 77 2000 na no turakuririkania uthie kuria mitambo-ini ya ukinyaniria ucagure kana urore Unga Farm Care social media handles uhote gukoro kimarire ke tucoke gwa Syngenta turime urimi wena umithio riu tuga turaigira kwa Ampiligo Ampiligo turaugire tududu
yuko na mugunda waku rire watuika ni wa uthondeka ugacuka gatuika atiri wekire urathie ni to midundu ku urakora ni gunyu ni tuhuruta ugatuika atiri murimi we ni gukora arakora gwituria to kwikara gathecaga kagucia wega na gatiga gathukia ku thiini kuri nwengi itanukaga mathangu ikaria ikanina nikio turakura riu twina Ampiligo kuma kwa Syngenta na turanina tuta absolute trips rodumwe na white flies tumira milita 10 cia Ampiligo kuri bobo ya mai milita 20 cokaithia thutha thiku mugwanja wa huhira na nigo kuringana na wingi wa tutambi tutu na turugi wi murimi ndukae gwitikira urimi waku tike wanangika wathukangio ni tondu riu ati kindraka tutambi ni twagukiria mayo aca nina tutambi na Ampiligo togwa thutha thiku mugwanja cokerithia neno ni kuma gwa Syngenta www.syngenta.co.ke no ukoro kimetha waranirie nao no na Kemoni Kanyaga 0725554416 kule ni kule Kirimaine chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupo timu ya bururi ya Harambee Stars ni tungitio igutha inene thutha wa athaki amwe a kwihokwo kugia na nguraro na matigakorwo makinyita itemi thiini wa ngucanio cia kiurata iria Kenya ibangirwo guthaka kiumia giki. Kenya ibangirwo guthaka na Equatorial Guinea muthenya wa Jumaa yukite na thutha ucio yonane maitho kwa maitho na timu ya The Lions of Teranga ya Senegal tariki 18 mweri-ini uyu wa 11. Indi munini wa kocha timu-ini ya Harambee Stars Vasily Manousakis augite mena athaki a kuigana aria mekuhota kwandikithia maumirira mega thiini wa ngucanio ici. But a lot of the youngsters, I think you've seen for yourself, it's almost a new look Kenyan national team for this upcoming friendlies, and that's what it's about. Of course, we try to win every game that we play, and we know it's going to be difficult, but that's what the approach is. The approach is to approach the game to win the game, and in the same time, during very difficult circumstances, you know, with the oppositions that we're going to face, these boys will grow, and that's pretty much the objective. Ngucanio ici cieri cigakorwo cigithakirwo bururi-ini wa Turkey na umwe wa athaki aria megukorwo makimurikwo na njira nene ni hamwe na Aldarin Kibet, teenager uria thakagira kirabu gia Celta Vigo gia bururi wa Spain na uria urakorirwo akiamurwo ta aria megukorwo makirugamirira timu ya bururi Harambee Stars. I'm really excited because everyone knows it. It's a dream for everyone. Every young kid playing football is dreaming one day I represent the national team. For me, nimepatiwa chance. I'm really excited because in that process of accepting that, yeah, I'm here. Your disbelief inaanza kuisha, naanza kujimotivate niseme this is the time. Nake munini wa president kiama-ini kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF niwe McDonald Mariga augite kiama giki kiraruta wira na njira ya gutambura na gukuri heo cia mbeu njithi kuma ngathi cia matura-ini. Akiaria na metha ya tufa wa mathako ari mwena wa Budalangi, Mariga augite kwene heo nyingi muno matura-ini iria citari cirarutithio wira. Kama federation tunatambua sana talent ya mashinani. Kwa sababu ukiangalia hizo timu zote zimecheza, tuseme under 17 women, under 17 men, under 20 women and men national teams. Ukiangalia vizuri utapata wachezaji wengi tumewatoa mashule za huko nyumbani. Under 20 women walicheza walitoka hizi shule za hapa. Under 17 iko camp, wengi wanatoka St Anthony, wanatoka hizi mashule za West. So hapa mashinani si kama federation tunakuja sana kuangalia wachezaji wale wa future. Oho muthaki uyu wa tene wa Harambee Stars na Inter Milan akiongerera ati hena bata mathukuru ma mathako bururi-ini kwaga gukua ngoro na guthie na mbere na gukuri heo cia mbeu njithi. Counties wanakuja wana come up na academies. Walisema kila county itakuwa na academies zao ama kila constituency. So I think in future itakuwa mzuri kwa sababu tutakuwa na mahali watakuwa na centers where they can meet, na pia sisi kama federation tuanze kuwatumia coaches wale watakuja kuwa coach huku chini mashinani. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro
Netha ithatu na ndagika 37 ino ni ceceni hakuhi nawe nigwenda tuthie kamwira tuthiete kuigua ruru reke twambe tucoke kuria kwa Syngenta turime urimi wina umithio ni ndaigira gwa Syngenta to nigwenda tucoke kuria kwa andu megwitwo Ampiligo na nigetha twarie cia Ampiligo reke twambe twarie cia Orondis Ultra. Orondis Ultra ni gitagira nyanya kuma gwi kimuhu uhoro wigimaine na late bright nega twikatiru makanya kana ni ruona nyanya ena iroda icio nicio turanina na Orondis Ultra gitira nyanya ciaku thiko 14 kuma huhira ni gukorwo ikuruta wira wega muno ria wahuhira ni wega tukwira ati ni rutaga wira na ruwa muno kogwe gatonya mathango-ini na mumera-ini igatwika ati ona ndingithambio na ruwa uria gwatwika ni kwaura thiko ithatu ni njiganu nigetha tware magetha maku thoko kogwo besha igakorwo nyingi mililita ni nyanya hari lita 20 cia mai na ni wega tukwira Syngenta mekete research thuthurio tweria magoka makwira Orondis Ultra mapato safi a deal poa nona yo Ampiligo twauga turwe nayo na tutambi ni tondu wa tuta absoluta trips or odromwe na white fries huthira Ampiligo gicunje kia mililita 10 lita 20 cia mai Ampiligo ina mutukanio wa akonina tutambi turia tuongaga wega wari akoragwo mimera-ini oro odromwe na turia tutanukaga mimera ni wega ucokerie thutha thiko 7 kuringana na wingi wa tutambi Ampiligo kuma gwa Syngenta riu murimi ni faita tugutara turanwo na hathara kuria kwa 0725 55 44 16 ni Kirinyaga Mount Kenya yothe mwaraniria na Monica Nyaga na tukauga chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe. Inoro TV ni marakurehera mugithi munene magithi na mbere gucokeria ngatho mwirorori wao ni tondu wa gukorwo ari nao hakuhi miaka 10 mugithi ugakorwo Bantu Africa Resort Spa Marwa na Nyuki Road wa gatano gaka tariki 14 mweri wa 11 ainene Tony Young agasheni na 90k Kamso ni wa gatano tariki 14 Bantu Resort na Spa Nyeri shimana na tagathia kuwa mugithi wendete Joy wa Masharia DJ Mark George na MC ni Jonato Gikonyore atagathia Inoro TV na Inoro FM ona ni magekinyia kuo kosa uchekwe na ke mundu urenda besha nyokafi arathie kuria kwa Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa ni rakwe mweke wa kuhotana shiringi 50,000 shiringi 500,000 na shiringi milioni 2 uguthie wa 724177 account wikira namba yaku ya thimu amount ni kuma shiringi 50 ugie 60 points migimero 5 igana rimwe uguo wabatire na urewe na points nyingi no uguo mieke yaku ya kuhotana irathi na mbere na gukorwo iri meigi hihi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana mathaa-ini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurimi na njihokeku na nina ukua matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store no tume Wigo kuri 20425 onawe okuona ucamba Wigo tugaga let's go na kemundu renda gukorwa gika shopping ni murubuye wega na rubuitio undu uria ukumuteithia nyokafi ni gututwara imwe kwa imwe kuria gwa Citizen Duka marina Wigo tauga mutumia ku maimobi nike tukombe nigetha weekend ndigathuke ciana cie mucii wina ika emergency mwana ngirwara tuku wikaga ati riu maimobi itakusort wandikitwo ni thirikari wewe kuria gwa borithi APDCI maimobi igugitangikira wi murutani wi mwandikwo we riu wa thirikari wina payslip wina namba yaku ya kambuni riu hau no turakwira no tukuya thimu yaku yandikithie kuria gwa *531# tauga ni *531# goko ni kuheo roni nginya 20 na ta imagine ukuyandikithia ida o riothe utuko weekend public holiday thutha mathaa 24 bia cia kucingire thimu-ini marihi ma ngombo no tukuraga urengagwo mushara wa mweri uyu ungi maimobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga kana iratwika ati ni raiga athiri ciaku maimobi quick cash bill a drama uko sorted *531# nduthie ukombe o riu neo Citizen Duka turaugire tuherie kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi uma shopping yaku ri wigathie kiuraga oya kanya gaka ugure kire giothe ukubatara kugera citizenduka.com ona kana download app ya View Sasa ucagure Citizen Duka utwike ati no
utekurihio ciringi ona imwe na ni ugukorwo ni wakihota gukituika nweka shopping yaku cagura indo iria urabatara fanya shopping yako alafu Citizen Duka megukurehera nginya gwaku murango-ini we muikari wa Nairobi na ni shilingi 200 tu. Ne thaa inya itigarĩtie ndagĩka 18 nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria. Wabararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩorĩkana ũrĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma etagwo Grace Mwai mena muthuri ogwitwo Kamuhunjia twakinya riu thaa 4 etigĩtie ndagĩka 13 umuthi ari muthenya mwega wa Wednesday etagwo WCW na maundu magakorwo makiri mega muthuri ate
Niwe ugakagia macini ugatwira. Maundu ni uritwo mariri. Nimo kugite ciugo itari njega. Tore nyitithania bururi. Na ni tondu rinyuo mukinyita ni ndigakorwo ho ngako ngearia riera-ini ri. Mutigakiuga kuria mukiraraga maundu macio. Ndiramenya uria gwathie no ni hega. Riu twi guku na nä thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 13 mũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday WCW maũndũ no maingĩ nyokabi ũndũ ũrĩa ũndakarĩtie nĩ ũhoro ũcio wa njohi njohi mũrebi nĩ okire njohi rĩ na by the way rĩ mũrebi ũyũ tũtingĩ rehabilitate tũtware kũrĩa by the way rĩ andũ aingĩ matinyitaga na nĩ concern andũ aingĩ matinyitaga ũhoro wa mũrĩu ũyũ witũ Mureu witũ wa Inoro FM rĩ akoragwo mureu twendaga kuonia andũ atirĩrĩ mureu ũyũ rĩ nĩ arĩ mũru rĩu nĩ kũmũrehabilitate tũramũrehabilitate ti kuga atĩ we ũkanyuaga njohi ũgĩthiĩ wĩra sawa ti kuga atĩ no karuma boss ũguo tiguo tugaga no rĩu andũ aingĩ manyitaga rĩrĩ atĩ Inoro nĩ tũrapromote ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi andũ magoka wĩra marĩa rĩu mũrĩu ũyũ rĩ nĩ brother itũ o tũrĩa kwanyu kwĩ brother ũkundaga kana gwitũ kwĩ brother ũkundaga no mũtingĩmũraga mũtingĩmũhũra anĩkĩo ndoka kuga nyongererwo mũcara we thĩra waku nĩ ũmwe tondũ wanyua nginya ũbutaga andũ gũkũ kamonde rĩu ndĩragabutira ira Aya kamone bo huko gatikana kinya rĩngĩ ndakaile on plombation rĩu mũrĩu ũyũ andũ aingĩ matinyitaga ũhoro wa mũrĩu ũyũ gĩthũngũ kiwaria nĩ kĩa hau acaka ndaranyita bado niĩ ngoma no niĩ nĩ ngĩo gĩthũngũ aiga kamonde plombation nĩ gũkabuta no arekoretwo America mĩaka mĩingĩ for a long time I was in Massachusetts I'm a retired army yes I'm done yes I'm done I've been in SWAT I've been in FBI yes I've been in LYPD New York Police Department Tutakirihagwo nĩ maũndũ mahanĩkire nĩ raha partner na twari nake rĩ rĩu no amenya aikĩirio nguruneti agĩcirane kana nathi gatarĩ gakũrũ agĩkameria so rĩu ũndũ ũcio trauma nĩ trauma aya by the way Sebedi athieko Sebedi bedi no ngoro batumia mũmũrĩ oruma ngai atumia tukarehendere ti atumia mũthĩ twĩna thayũ mũno matuĩkire mwanake ũcio maũndũ karibu sana wakarĩrĩ ndigũkuonete pole sana pole wapete kora mũrĩu ũyũ pole sana karibu sana thank you Jeff tukire hoya ndiye nauru niko salama karibu na ithuĩ tũrĩ o gũkũ rĩu wanyita wakarĩrĩ andũ aingĩ matinyitaga maugaga tabarĩra ya thĩrĩrĩka rĩ mũra promote alcoholism andũ magathiaga wĩra marĩa rĩu no matirĩ mamenya rũgano rwa mũthuri ũyũ nĩ wega mũmwĩke interview mũthenya ũmwe aheane rũgano rwake nĩgetha andũ mamũmenye wega in fact nona andũ aya manyuaga njohi mendaga kwendwo ũguo tu na nĩguo twĩkaga gĩkonyore twĩna hopes atĩ nĩ agacenji just showing him love akaheo mbeca akananga tukamuonia sio mwisho wa maisha akendwo nĩ ahiki agate tukamuonia it is not the end of it just loving them and embracing them tondũ andũ acio tũkoragwo nao our brothers na our cousins na our uncles rĩ nĩ makinyaga handũ magecokia kwĩra kwa ikoti uncle nĩ wewe you are the victim now rĩu witũ ngai nĩwe kwao nĩ aunt kwao nĩ aunt watwana wakaende nĩ wambũthũ wa Majef wandaitagĩra thuri aca ndonaga tekũigania nyamũ nĩ ũmbũ ũramũkora akĩringa gĩtina auge atĩ athuri ndarathiĩ wega nĩagĩrĩrwo amenye atĩrĩrĩ akorwo ndũgacoke rĩrĩ by the way andũ nĩ wamenyereke ngwĩre andũ aingĩ arĩa mamũthikagĩrĩria rĩ meciragia ũguo no twaria hatarĩ itherũ makauga nĩkĩ andũ acio tondũ andũ meciragia atĩ cia wakarĩndĩ cia maheni nĩ mũmbũthũ we nĩ endetera haha hĩndĩ nĩ mũtumia thai hĩndĩ ndacemanirie na ngari yake ngĩmũria kana nĩyo ĩikarĩte o ringĩtwo itarĩa mbere
By the way, gari yake ya makirie muno. Nimenya musi. Gari yaku gari ya mzee. Niwe ati ya makanika. Ni ya makanika anyitithanagia gĩtugĩ kĩarĩ gĩaku. Mwaki arugaga rangio. Naona gari ya bakarende ũgĩthigĩte gĩa thutha. No wĩkarĩre itĩ ici ingĩ igĩrĩ. Kĩmwe gĩkorwo kĩna ihiga. Nĩ ũndũ wa Blakes. Karema-inĩ no nginya atire. Karibuni sana. Thank you muno. Timu thiririka matongoretio ni wa Karende wa Ndeithi. Maundu macio mero haha ti mama. Ni mama. Ti mama. Muri udahenanagia. By the way maundu mau ti mama muthikiriria ndukamoe no ritu. Aya mundu uma probation iyo yo. Wa probation. Oka muthuri. Ngatu kati ni mufute. No. Ati ni njitha. Mundu tahunite nda ndo agifuta. Kamunde mind your language. When you are two bosses. Tutirabatara ko discuss handu ne haha wikore ni wacokerio marwo saina. Na twina maratathi MT ongirekirwo. Ngisaina. Atiriri Kamode ndukenderio guoya ni mundu. Ithe tiguo. We karibu sana. Yes. Na mugithie na mbere uguo muthiete. Na andu marauga ni murathie wega. Uguo mukinyiro hau. Mundu uria mwina problem nake ni uyu. Ukaga wira. Okete uguo ndari ni atia. By the way, ugikenda kumenya konyero ndari bia ri ndagaga guka wira tosemania na Jeff haja kenjira munene ni urakinya tene thiko ici by the way nyakoretwo gikinya tene muno rego muno nginya ngicererwo na ne arathamire kurera ikaraga arathamire arathiko I'm your neighbor we uma uguo uhoreire uguo balcony-inĩ ri Tony ndiga gurura hende to ciake iko guku nie nguthama arathambire na kuri we maeneo Kamode ronete uruni muno Kamode karacera karoka na wingo uraino kana okaga na wingo atiriri no no kwene ibongira mwathani mucokia kuri arari wito jasa ndiakuja ndiakuja hau tulenyihagia hwai nawe tap darling umure ukakwendia mabura rake na nduvet ira ndaigirite TikTok ndiracokeirie ngai ngatho muno ndaigirite TikTok ndirakora ithe andu ahurite kindu muno augaga zimeingia 15 zimeingia na tikirete thikwa aciaraga raidi thutha wa giti iguru rĩa gĩtĩ gĩa Kamode ikoragwo ye self akwa ibangĩte iratu mundu wirigite kunjira atiriri ati cash crop ya mundu wothe uikaraga kundu gutari mai ni mitungi mayaragwo maga yaragwo ikiaga wa nie ndana kiikara nayo mutongi wa zamania naguo tetwo ukoya ndungĩhĩtũka handũ mutongi kindu ta mutongi kana gabu kakiria rita 5 iyo ni security ndungĩũtiga bara mutongi kundu ati mai mokaga wiki rita rimwe o muico wa mweri ukongerera mutongi tundaikara kwa my auntie umoja tu ri ndorire kuu ni gukiraga tene gutire mai kenda 3 am hau mitungiro kaigwa bwana wewe kwa nini unatoa mtungi yangu hapo bwana rudisha ani maya maraiteka ta maithori ti mai maigi mutungi karita twendire hapo yake ni ukuhuruka hau ithana uhuruke ithana ni na wafuci ya mutungi boyo riu ikarite o ndana mionoria ni ni muhono Kamode ithiwe neighbor leo ni yake inuka riu tida karauga we neighbor yako tida wega karibu sana Kamode karibu sana wa Karende karibu sana Konyore asante sana ai saa wao saa ni David Beckham ucio niwe tureta saa riu we saa ri ati ndimwite saa unamwambia on his face riu ndina kirura manyera wira andu aya reke tumaiguire tha by the way muthu ndindagutumira marwai niguikiria karwa gaku ka mbere muthuri nigetha wone ni atagethoma niguthomerwo nigetha mutapolisi riu ndui akemenyera haria ngiti-ini George augite kayaba asona ndati George ni akaingira nginya haria akinya harwo gutire kindu no kiama wauga wajita
Osia kwa ire ole umatuko matana diaria uge kubania maede makwa nitoe dokire jorogwa nitoe mani wa marageria na kamera kire ni gatuika na turume na odhigu ole umatuko matana diaria. nä thaa inya cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a na rĩu kuma hau tabarĩra ya gũtherereka yambĩrĩrie thaa inya cia rũcinĩ mathiĩ ũguo nginya mũgwanja makiumĩra mũgwanja Jeremiah Kimani JK nake aingĩre nginya thaa inyanya nigetha Joy wa Macharia nake aingĩre inyanya ahũre ũguo nginya akĩrĩkĩrĩrie kuma inyanya nginya 10 kuma 10 nginya thaa 1 Njogona wa Irimũ mena Jomo wa Nyathira makorwo hau na rĩu kuma hau Ndĩritũ Waihũra na magĩkorwo magĩkera na Cohi wa Ithabethĩ nĩ thaa inya cia rũcinĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩaria ciĩgiĩ orthopedic kana mathĩna ma mahĩndĩ tuna ndagĩtarĩ Nyokabi nĩ thaa inya rũcinĩ mathako Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa inya nĩguo kũgacĩria gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mathomo ma ũrĩmi nĩguo magĩe na ũmenyo makĩria na rĩu arĩmi amwe nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria gwĩthondekera irio cia mahiũ ũndũ ũrĩa marauga marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ũkuongerera magetha ma iria nĩ itamini rĩa kũnyihia ngarama ya ũrĩmi wa mahiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya icigo iria ciĩrahagĩra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na njĩra nene ona gũtuĩka arĩmi aingĩ matikoretwo makĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Ũũ nĩ kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ ona gũtuĩka kũrĩ na arĩmi ta David Kanyoni kuma Olkarau arĩa mahĩmbĩirie mathomo marĩa makoretwo magĩthomithio nĩ ataaramu a ũrĩmi gwĩkũrĩria na gwĩthondekera irio cia mahiũ. Tũrathĩa irio nĩguo tũkorwo twĩ a living good example atĩ ng'ombe no mĩigĩre irio cia mwaka mũgima na ng'ombe yaku ĩkũheaga iria kuma Januari nginya Dithemba hatarĩ ũhoro wa kuga atĩ ng'ombe yaku nĩ nyihĩirwo nĩ irio. Ũrĩithia wa ng'ombe nĩ ũkoragwo wĩna challenges nyingĩ na iria igũmagĩra arĩmi aitũ makĩria mwena wa gũfeed ng'ombe ciao ũgakora nĩ marafeed na irio ciĩ very expensive kana commercial feeds. Rĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana twĩ gũkũ Olkarau Dairy tũharĩirie demo farm ĩrĩa ĩrateithia arĩmi mahote gũkũria irio ciao mĩgũnda-inĩ na manyihie cost ya production. Twenda kũmũrehera subsidized fertilizer, subsidized seeds ciothe tũrĩgeragia thĩinĩ wa cooperative na nĩ metĩkĩrĩte na nĩ tũrona nĩ mekũruta wĩra mwega. Kũhĩtũkĩra ndĩri ya iria ya Olkarau arĩmi nĩ makoretwo makĩbundithio njĩra itiganĩte cia gũkũria irio ingĩmahotithia kuongerera magetha ma iria.
Uyu ni utungata makoretwo magitabania makihurwo njeki ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua itemi-ini ria kunora arimi ciĩgiĩ urimi uyu. To nyingi muno tondu arimi matire maroya githomo kia kiriu gia kurimira ng'ombe. Arimi ariu ukora mundu ari na ng'ombe njega muno, ng'ombe ngimwandika no ng'ombe yo amiohete na mukanda kuria barabara-ini na mundu ucio ari na mugunda ona ika 2 kana 3. Riu changamoto ria twinayo ni ati arimi aitu matire maretikira kuoya urimi wa ng'ombe seriously. Twina forages kana irio cia ng'ombe mithemba itiganite, hena iria tugaga ciheaga ng'ombe hinya kana nio energy. Twanjitie na mbembe tugoka na thara wa Super Napier kana improved variety. Twina ingĩ ciũkĩte ciretwo fodder beets. Icio ciothe nĩ cia kũhe mũrĩmi kana ng'ombe mahiũ make energy nĩguo mahote gũproduce iria na njĩra njega. Already twina investors tuikarĩte thĩ nao na twarĩkia thĩ gwaka industrial park. Already ndĩna andũ terĩ megwaka factory ya iria kũu. Ũguo thĩna tũrakoragwo naguo wa value addition nĩ kwaga investor ũgũkorwo akĩruta wĩra ũcio ndũgũkorwo wĩho. Thengia ya maya no makoretwo na moritũ ma gwetha thoko ya iria ona gũtuĩka kũhĩtũkĩra thothaitĩ, arĩmi marĩ na kanya ga gwĩthema kũhĩngĩcwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mamagũragĩra iria ta rũhiũ rũtuĩku. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. MCA wa wodi ya Kariara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a Gĩcobe Mbatia arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ mũru wa barabara itũũra-inĩ rĩa Ndaru Gũthĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na kũringana na mũtumia wake Wanja Gĩcobe, Mbatia aratũngirwo nĩ mũtino ũcio akiuma mathiko mwena wa Naivasha. Rĩu MCA ũyũ arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Thĩka. Hamarĩtwo njĩtagwo Wanja wa Gĩcobe na twĩ gũkũ thibitarĩ wa Avenue mwena wa Thĩka. Tũrehete mũhecimiwa Gĩcobe tondũ nĩ aronire accident mũthenya wa hwaĩ, but thaa ici stable, nĩ aramũkĩra matibabu. Njĩtagwo Grace City, MCA wa Kanyanya-inĩ na mũrata wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Gĩcobe wa kũrĩa Kariara, na tũrĩ nake gũkũ thibitarĩ wa Avenue thutha wake gũcemania na mũtino wa barabara mũthenya wa hwaĩ, na nĩ aratangĩkĩirwo wega gũkũ. Mheshimiwa nĩ marokĩte, Mheshimiwa Kĩvaia na rĩu Mheshimiwa arorete gũthiĩ thieta na tũretĩkia Ngai nĩ ekuma arĩ mũhonu. Pole citũ kũrĩ Mheshimiwa Gĩcobe, bamĩrĩ yake na andũ a Kariara, na twĩtĩkie Ngai atĩ Mheshimiwa nĩ ekuma sawa na nĩ ekũmũtungata. Nja ya bũrũri nĩ atĩ andũ 12 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩko ya bomu, angĩ 30 nao magatigwo na nguraro mũciĩ-inĩ wa Islamabad bũrũri-inĩ wa Pakistan. Kũringana na minista ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ ũcio Mohsin Naqvi, tharĩko ĩno ĩratabanirio nĩ mwĩtuthũri wa kwĩrutĩra na ĩrarongorerio igoti inene rĩa bũrũri ũcio. Prime Minister Shehbaz Sharif agiritanĩtie tharĩko ici na mbũtũ ndegani iria ugĩte iranyitwo mbaru nĩ thirikari ya bũrũri wa India. Ĩndĩ naguo bũrũri wa India nĩ wagithĩtie kĩene mĩario ĩno ũkiuga ndĩrĩ na mũthingi o wothe. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 5